Kahari rĩ, mũciĩ nĩ waigua. Ndaigua. Angĩkorwo hena ũndũ wanangũtha mũtũrĩre-inĩ wakwa mĩaka mĩingĩ mũno, ona ingĩwĩciria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũturaga ngoro yakwa na ngaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno, nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha. Ahurũkĩte haha? Ĩno nĩyo yake, nĩno ya mami wao. Oh. Oh. Mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha rĩ, yani nĩ mũthuri ũndũ ũcio nĩ wananinga mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngaigua ta thĩ yothe yetũkire ĩmerie. Tondũ you can imagine the sacrifice ĩrĩa mũthuri ũyũ arutanirie atĩ nĩgetha nduĩke ũguo ahana ũguo, atĩ na mũthenya ona ũmwe ndanyonire nĩgetha nduĩke mũtangathi. Ũndũ ũcio ũranjoire mĩaka makĩria ya 10 gũkorwo atĩ ngoro yakwa nĩ ĩkũhona. Hĩndĩ ĩrĩa ndeciragia ũhoro wake, ngoro yakwa ĩgaturwo mũno, ngoro yakwa ĩkainama mũno, tondũ nĩ nyonaga, tondũ nĩ igua akũra ũguo abrupt, yani abrupt. Ndanaikara Ona thibitarĩ. ndanaikara, ndanarwara, Ona ndahutirio nĩ ndagĩtarĩ wa ndarĩ na mũndũ. thĩna oro ũmwe. You know, ũndũ ũcio niĩ nĩ waningire na igũtha iterĩgĩte kũringa, ona ndirĩ ndaringwo ũndũ ta ũcio mũno. Ũndũ ũrĩa niĩ wananinga mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ gĩkuũ, nĩ gĩkuũ kĩa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ gĩkuũ gĩake nĩkĩo kĩananinga mũno, na nĩ ũndũ mũno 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 wanandura mũno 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 mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ona ũmũthĩ nĩ njiguaga ndĩna thirĩ mũno mũno wĩgiĩ we. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Kiambu, gũkũ gwĩtagwo Kĩmende, nĩ gwitũ mũciĩ nĩkuo tũkire gũcera. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku, gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũthiĩ na mbere na gũ-share, gũthiĩ na mbere na gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. O toguo ndakwĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ wega ngũririkane atĩ Terrain Africa nĩ yendia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Joska. Joska nĩ kũndũ kwega mũno angĩkorwo wendaga gwaka kamũciĩ gaku. Terrain Africa Properties Limited nĩ magũthondekeire broti njega cia 40 by 80 handũ ũngĩthiĩ wake mũciĩ waku. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna barabara, nĩ kũndũ gwakĩtwo. Can you imagine? Broti icio ũrenderio mũigana wa ciringi 650,000. Wathiĩ gwa Terrain Africa ũkagĩa na gwaku mũciĩ, maũndũ maku mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na ũgakena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Anĩrĩ na CEO wa Terrain Africa nĩwe Mr. Simon 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na gwaku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ wa kwenda gũkena, kwĩna andũ angĩ mokaga kũruta ma stress. Na nĩkĩo twĩtaga a family with a positive vibes. A family yendete andũ othe. Gũkũ tũtiendaga inegene, twendaga kũhorera tondũ twendaga kũhũthia mũtũrĩre. No tũthiĩ na mbere gũkũ twĩkuonia mĩeke ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ũkoretwo ũkĩmũigua behind the scenes, ũkamũigua tũkĩmũgweta, ũkamũigua tũkĩaria ũhoro wake, ũkaigua angĩ makĩo nĩtũmũingagĩrĩria. Today we are introducing him, ambĩrĩrie gũka gũkũ mbere nĩgetha mwambie kũmuona, mwambie kũmũigua. Na ũmũthĩ na kĩgerio kĩnene tondũ he is going to do the first interview. Our host today is none other than Charles Kahari, no ũkorwo akĩhost program ĩno nĩkĩo twambĩrĩria. Na tũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, atũtwarithie interview ĩno, ekwambĩrĩria na ithuĩ atũrie ciũria, then oke akĩmenyaga na oke agĩkũraga kuma gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Twagũcokeria ngatho, twakũnyita ũgeni, wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ, nĩ wega. Twakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, twagĩũka gũkũrehera tabarĩra ta ũrĩa tũkũrehagĩra mĩthenya o ĩrĩa ĩngĩ. No ũmũthĩ gũkĩrĩ na ngũrani hanini, nĩ amu ũrĩa ũragĩtabania ti Ngũgĩ wa Karanja ũrĩa tũkĩmenyerete. Rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Kahari kana Kahari Charles ũrĩa ndĩĩtaga kũrĩa mitandao. Na nĩ niĩ ngũgĩkorwo ngĩtwarithia tabarĩra ĩno na mbere. Haha twĩna Ngũgĩ na mami wao, nĩ mũmuonangĩte tabarĩra tũgĩkangĩte na nĩ tũkĩmoĩ kana nĩ tũkĩmũĩ mamu wao. Niĩ rĩngĩ nĩ niĩ itakĩrĩ mũgeni ũguo kuoneka, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha nĩguo tũgĩtwarithie na mbere. Karibu sana. Asante. Na nĩ tũkwambĩrĩria tabarĩra, ndiũĩ kana tũkuga mamu wa Ngũgĩ no akĩambe agĩtũgeithie nĩguo tũthiĩ hau hangĩ. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani, na ndamũgeithia na ngeithi cia Mwathani, nĩ tondũ nĩ ngenete mahinda maya ma mĩarahũko. Ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ mawĩko marĩa ekĩte. Nĩ njũĩ ona harĩa hatigarĩrĩire Ngai no egwĩka maũndũ manene na nĩ ekwenda kwĩyonania. Na nĩ ndĩmahoyagĩra mahinda marĩa moka, magathiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ, ina mogwati na motino. Ngaiga Ngai amairigĩre na rũirigo rwake rũrĩa rũtangĩirigũrwo nĩ mũndũ. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũrĩithia kĩgongona kĩa ngoro yakwa, na ngamwĩra ndakanareke kĩiname kana gĩtirũke, Kana kĩgĩe na ũru. Nĩ ngenete mahinda ma ithe witũ ndacũthĩrĩria gĩikaro gĩkĩ gĩakwa ũrĩa gĩtariĩ, ngoiga atĩ mũthĩni nĩ arutagwo kĩara-inĩ agatwarwo akarĩanĩre na anene. Na mũndũ ũrĩa ũkundagia mũndũ maĩ onake nĩ agakundio. Nĩ ngenete nĩ tondũ ndingĩhota gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ngenete, na Ngai agacoka akandeithia na akandungatĩra. He mahinda ingĩrerirwo ndũgame itangĩhota kũrũgama, nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũrandindĩkĩte ũkandindĩka, na rĩu nĩ nyonete mũgate wa ũhonio kuma kwĩ Jesũ. Nĩ ngenete mahinda maya ma mĩarahũko ihinda rĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ Ngai na kwĩ Ngai matu-inĩ. Thank you. Aya, tũgĩthiĩ na mbere tũgũgĩthiĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ no nĩ wega tũkĩmwĩre gũkũ tũrĩ ndiũĩ kana wakorwo wagweta atĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmende, Rari constituency, gũkũ nĩ Kiambu county na tũkĩrĩ kwa Ngũgĩ mũciĩ. Na rĩu mwagĩtũrora tũkĩthitia gĩthithi nĩ kariũa karĩa karagĩtũmũrĩka haha ũguo. Nĩ kĩhwaĩ-inĩ, kariũa gagĩtũmũrĩkĩte gũtũmũrĩka, no no nginya tũgĩikare ũũ nĩguo tũkĩoneke wega. Koguo tũgĩthiĩ tabarĩra-inĩ nĩ wega, andũ aingĩ nĩ makĩũĩ Ngũgĩ na nĩ makĩonete mamu wao, no rĩngĩ matiũĩ tũũndũ tũngĩ, no twende gũkĩmenya maciarĩtwo marĩ aigana gũkũ kwao. Ĩni. Thank you Kahari. Kahari, you are doing good. Nĩ ma mũndũ ona angĩrwara no atigĩrwo tabarĩra ũyũ Kamau. Kwĩna andũ maroragia Kahari arathire kũ, but Kahari is here. Soon and very soon nĩ ũkũre host. Wa mbere nĩ gũkwĩra gũkũ tũciarĩtwo tũrĩ ciana ithano na mami witũ nĩ wetagwo Mary wa Mbui wa Karanja, nake my father nĩ the late etagwo James Karanja wa Ng'ang'a. Tũciarĩtwo tũrĩ ciana ithano, wa mbere etagwo Esther Wanjikũ wa Karanja, nake ũcio ũngĩ etagwo Joyfrey Ng'ang'a wa Karanja, ũcio ũngĩ etagwo Lucy Njeri wa Karanja, na ũcio ũngĩ etagwo Charles Mũngai wa Karanja, na niĩ nĩ niĩ last born, koguo tũciarĩtwo tũrĩ atano. Tũciarĩtwo to o ma- o ta ciana ingĩ cia kawaida, niĩ nĩ ndahingire nda, ndiĩ warũgamire namba ithano nĩkĩ kaĩ ũtendaga kũgĩa kana kangĩ? Aca ndiendaga. So we are five, gũkũ tũciarĩtwo tũrĩ atano, I'm the last born. Na gatagatĩ-inĩ ga ciana icio last born nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga ciana icio ithano, niĩ no niĩ nyiki tu ndagĩire na mweke wa gũthiĩ secondary, tondũ nĩ ngũririkana ngĩrĩkia class 8 ndarĩ kana kanini mũno, ndarĩ kamũndũ gakuhĩ mũno, koguo rĩngĩ ndingĩahotire gũthiĩ kothi ya makanika kana kĩ, nĩ ndahotire gũthiĩ secondary. Rĩu ngiuga niĩ gũkũ no niĩ ngiuga atĩ nĩ niĩ thomete beyond secondary school, na nĩ niĩ last born thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Aya angĩ makĩrĩ oro gũkũ mareretwo na mĩtũrĩre ya kawaida, me kwao na no maruta cibarũa cia kawaida. Yes. Hihi mamu no atwĩre atĩrĩ ndagĩkire mũno, no atwĩre hihi nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo aya angĩ nĩ maremwo nĩ gũthiĩ secondary, hihi nĩwe wahotire, rĩngĩ nĩ mbeca ciakĩagĩte kana nĩ atĩa? Rĩu nĩ njuge harĩa mũthee akinyĩtie hinya, nĩ amaheire mũndũ kothi, tondũ Joyful ahetwo kothi ya makanika, Esther ahetwo wĩra wa gũtuma burana, Lucia ahetwo wĩra wa gũtuma nguo, nake Mũngai nĩ atwarĩtwo makanika. Hau nĩho mũthee hinya wake wakinyĩte. No ihinda rĩrĩa akĩheirwo kana gaka ka mũico rĩ, Ngai nĩ amũrathimire akĩona cia kũmũtwara secondary, kũmũtwara kinya college, hau nĩ arĩ na hinya. Ĩĩ. Hihi Ngũgĩ wathomeire kũ gũkũ, wathomeire ũkĩmende kana? Ndathomire na haha ũguo, kuma haha nĩ twathiaga kũndũ kũmwe kũnene mũno, nĩ ta nĩ kũndũ kũnene mũno, nĩ kilomita makĩria ya 6 kana 7, thukuru ĩtagwo Escarpment Primary School ĩna haha ũguo twathiaga thukuru. No tũguo iga tũreretwo na ũhũthũ mũno, nĩ ngũririkana tũgĩthiĩ thukuru tũtarĩ na iratũ. Nĩ twarĩ nĩ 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 twarĩ nĩ kwarĩ na thĩna o mathĩna ma kawaida, tondũ no igua tũreretwo ta ciana cia kawaida gũkũ gĩcagi-inĩ. Mami araruta mawĩra ma kũrĩmia, mami araruta mawĩra marĩa mangĩ mothe. Rĩu ndathire Escarpment Primary School. Niĩ ngĩrĩkia secondary rĩ, ngĩrĩkia primary niĩ ndiendaga gũthiĩ secondary, tondũ niĩ ndakĩonaga brothers ciakwa rĩ maratwarwo kothi, koguo niĩ ndeciragia niĩ ngũthiĩ makanika. Na kĩndũ kĩmwe kĩa inspire gũthiĩ gũtuĩka makanika nĩ tondũ Mayaniko nĩ akoragwo maĩ mahiũ na nĩkuo ndonaga andũ magĩthiĩ. But ndarĩkia rĩ, I think hĩndĩ nake ũguo mami aroiga atĩ brother yakwa nake mũthee korwo Ngai nĩ akĩmũhingũrĩire akorirwo ahonoka kona ũririkane, akĩrwo aramĩrio mĩhaka. Rĩu ngĩcoka ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ secondary, ngĩthiĩ o secondary haha mũrĩmo oro ha. Rĩu niĩ maica makwa mothe makoretwo me haha ũguo, but nĩ wega kuga ũnini-inĩ wakwa ndũrĩte ndeithĩtie mbũri gĩthaka, na haha nĩ harĩ gĩthaka kĩa maĩ mahiũ, so kũu nĩkuo ndathire thukuru. Ngĩcoka ndaima hau ũguo, ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ Nairobi, nĩkuo ndathomire Nairobi Institute of Business Studies, ngĩthoma ũhoro wĩgiĩ journalism. Gĩthomo gĩakwa gĩkinyĩte hau, no nĩndakĩenda gũkĩongerera. Okay, no wakiuma gũkũ no wagĩthiĩ wathoma journalism. Ĩĩ. Hihi no ũire kothi ĩrĩa yakwa wabagire kana wendaga gũgatuĩka kĩ rĩngĩ Wa- thutha nĩ wauga nĩ wendaga wonaga ũngĩtuĩka makanika? Hihi wendaga warĩkia kana wagĩthoma rĩ, no warĩ na kĩroto kana kĩoneki ũngĩtuĩka kĩ? Kĩoneki gĩakwa kĩrĩa kĩoneki gĩakwa ndarĩkia secondary rĩ, that is 2008, nĩguo nda nani ndani ngĩtĩkĩra mwathani, ngĩambia kũhoya Ngai mũno na ngĩhonoka. Ngĩhoya Ngai mũno andeithie nĩ direction ĩrĩkũ mwathani angĩenda ngerere, tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩrerwo gũkũ kahari gũkũ gũtiarĩ TV, gũkũ gũtiarĩ nginya atĩ thitima. So twaretwo koguo ndingĩigire atĩ nyonete TV, ndingĩigire atĩ nĩ nyonete, nĩ twathikagĩrĩria radio mũno. Koguo niĩ kĩroto gĩakwa, toguo ndakwĩra rĩ, kĩroto gĩakwa kĩarĩ gũtuĩka makanika, tondũ ndakĩonaga brothers ciakwa na sisters ciakwa maragĩthiĩ kothi na no wĩra mwega mũno ndonaga Mwega. njĩra ĩmwe ya kũnduta gũkũ ĩndware kwa my uncle. But rĩrĩa ndambirie kũhoya Ngai mũno, ngĩambia kũhoya Ngai na ngĩgĩa na mwĩto wa kũhoya Ngai, nĩguo wakinyire handũ ngĩigua ndĩ na conviction atĩ no nyende gwĩka journalism. Na ngĩkĩambĩrĩria rĩu kũmenya ingĩgera njĩra ĩrĩkũ. Njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanine, nĩ njugaga ũguo mũtikanathake na Ngai. I remember hĩndĩ ĩyo my aunt wĩikara Nairobi agĩũka gũkũ ndarĩkia form 4, akĩũria, "We nĩkĩ ũrenda gwĩka?" Ngĩmwĩra niĩ rĩ, ndĩrenda gwĩka journalism. Hĩndĩ ĩyo nĩ thuthurĩtie, hĩndĩ ĩyo nĩ ndiskarĩtwo nĩ andũ ndũngĩona wĩra. Ona kwĩna angĩ mathomete gũkũ na matirĩ mona wĩra wa ũtonga thiĩ Ningĩ ũrathiĩ ningĩ gũthoma no nginya nĩkĩ? marore andũ anyu makona ona Makona atĩ, ti andũ mathiĩte. No niĩ nĩ ndahoete nginya ndarĩ na conviction. I was 100% sure na nderĩte Ngai nginya sign iria kũnyonia nĩgetha etĩkie kana nĩegũtwana hamwe nani. So hĩndĩ ndetĩkagĩra gũthiĩ gũthoma journalism rĩ, ti ũndũ wa kũrũgĩrĩra ndathiaga, nĩ ũndũ warĩ ngoro-inĩ yakwa, nĩ ndamenyaga atĩ ĩno nĩyo njĩra Ngai arenda ngerere. Koguo ũmũthĩ ũyũ nĩ menyaga nĩkĩ gĩatũmire Ngai atũme nduĩke mũtangathi, tondũ ũmũthĩ ũyũ tũkinyĩte tũtingĩingĩra hau ũguo, nĩyo kothi ĩrĩa Ngai anjĩrĩire, na Ngai nĩ akoretwo akĩndungatia na njĩra ya magegania. Okay. Rĩu rĩ, nĩ baba wanyu nĩagĩcokire agĩkĩhurũka na ũgĩtigwo na mamu wanyu. Hihi no ũtwĩre kaũndũ karĩa wendete mũno ka mamu wanyu nĩ karĩkũ? Wa mbere rĩ, andũ aingĩ arĩa matoĩ mũtumia ũyũ ũrũgamĩte haha rĩ, mami is a very funny character, no na nĩendete wa mbere ũyũ ũyũ ndahakagwo macũrũ, ũyũ mũrona haha ũguo nĩ mwaki wa guotera haraya ũyũ. Na ũtwĩra kana nĩguo? Rĩu rĩ, mami rĩ, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo baba atarĩ wĩra rĩ, mami nĩ erutanagĩria mũno gũthiĩ kĩbarũa, na nĩ ndirikanaga athia kĩbarũa kwa mũthuri wetagwo Kĩmunya nĩguo. Na mami rĩ, ndarĩhagwo mbeca, akuaga waru kana agakua mbembe nĩgetha atũrere. Mũrugerwo. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ kana kanini rĩ, already nĩ twatindaga na mami. Mami kũrĩa guothe athiaga twatindaga tũkiumana thutha nake, tũkiumana nake thutha, nake ũguo. So mami nĩ mũndũ ũcio atĩ ino twaikara nake matukũ-inĩ maingĩ tũkiumana nake thutha. Number two, mami nĩ ahoyaga. Na ũhoro ũcio nĩ ũngenagia mũno na nĩ ũtũmaga nyone atĩ nĩ ma atĩ itherũ nĩ kũrĩ Ngai na Ngai nĩ acenjagia mũno mũtũrĩre. Ningĩ ona kwĩrutanĩria kwa mami, you can imagine gwĩtĩkagĩra gũthiĩ kĩbarũa, atĩ nĩgetha atũrere. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie mami nĩ ahũtaga, tondũ rĩmwe ona angĩathire ngurubu nĩ egũtũrehera mĩgate, rĩmwe nĩ tũkũrĩa irio ciothe na mami agakorwo ndarĩte. No ũkona sacrifice ĩrĩa aramĩki we mwenye atĩ nĩgetha ithuĩ tũikare maica mega na tũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo rĩ, wa mbere onoguo ndakĩhakagwo macũrũ, ndahakagwo macũrũ rĩ, mami rĩu nĩ mũtumia ũcio na ndahotagwo, gũtirĩ debate ũngĩhotwo, wamwĩra ũũ nake agakwĩra ũũ. Hihi ngũrie maitũ rĩ, ngũgĩ arĩ mwana ũhana atĩa? Nĩ mwagĩceraga nake, mumanaga thutha, mũgathiĩ ũgĩthiĩ Rĩu maũndũ rĩ. maku ĩ, arĩ mwana mwaganu ĩ kana? Aca, Ngũgĩ nĩ mũndũ wendete kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ona mahinda marĩa baba wao ahonokire rĩ, ithuĩ niĩ kanitha ndathoma kanitha wa Mũbĩa. Baba wao agĩcoka agĩthiĩ agĩthoma kanitha wa ACCI. Athire kiumia kĩa mbere, gĩa kerĩ tũgĩthiĩ ithuothe na tũgĩtuĩka a kũhoerwo nĩgetha tũnyitane tũtuĩke ngurubu ĩmwe. Mahinda marĩa ithe wa wa Mbreco angĩathire age ndarama akore Ithe wa nĩ Mbreco nĩ igayanirwo. niĩ. Ah, ĩĩ, akore ndarama nĩ igayanirwo, ndangĩina. Oh, kanitha Kanitha. no ahũraga. Baba wao nĩ agĩcokire akĩmũgũrĩra ndarama yake ĩrĩa ariumaga nayo gũkũ agathiĩ nayo kanitha-inĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ona ndakĩrĩ acoka na thutha kinya ona ũmũthĩ ũyũ akĩrĩ mũthuri. Nake baba wao akĩhonoka rĩmwe rĩa kũigana, ona agĩcoka kũhurũka arĩ o nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa anyua njohi nĩ athire agĩte nyamũ yake ya license. Ĩgĩthiĩ ĩkĩũrĩra athiriba, tondũ nĩ kuma rĩrĩa ahikirie, ahikirie ndereba. Nĩokire agĩikara gũkũ mĩaka 3 tũikarĩte nake. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩmunya, nake mũthee gũkũ mũciĩ atarĩ hakumagarĩra ũhoro wa kũrĩmĩra tuta na kuoha nyanya. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩambĩrĩria gũtwara nyeni kabutĩria. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ Maraigucu, na gũkũ igua gwĩtagwo Maraigucu, kũgĩraga itũngũrũ, ngatwara kũndũ gwĩtagwo Kĩrengani na haha, igathiĩ karegwo, ngathiĩ ngoya ngatwara Limuru, o ngĩthaitĩra ciana ici ciakwa itikanonwo ikiurũra kana ikĩhũta. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ nĩ nderire Ngai mũthuri ũyũ wakwa nĩ aikara gũkũ mĩaka 3, ngoro yakwa yende kũmwenda, nĩ tondũ ona rĩrĩa thũkũma nĩ niĩ ndarĩaga. Nĩ. Na niĩ rĩu nani nĩ ngũthũkũma tũrĩe nginya rĩrĩa Ngai akamũtemera njĩra. Nĩ nĩguo. Rĩu ngakena nĩ ũndũ wa ithe wa wa Burecu, nĩ tondũ Ngai nĩ amwaramĩirie mĩhaka ta Jabecu. Nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ ona mahinda marĩa agĩthire college, nyamũ ĩrĩa ĩtagwo statement ndiũĩ kana nĩguo ĩgĩtagwo, Ĩrĩkũ? yake ndetereire. Oh. Yake ndetereire, nĩguo acokire agĩtũmwo Mũrang'a kwa mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa Radio Radio Maria. Maria. Nĩguo. Okay, okay. Agĩcoka, Oh, kumbe, aha. ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ acokire akĩruta rekondi 2 cia kũina. Oh. Na tũgĩthiĩ tũgĩcerekera kuma Mũrang'a baba wao rita rĩa mbere arĩ ho. Nĩho ndamenyire Chege JM. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ ningĩ tũgĩcerekera ya kerĩ, baba wao hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho. Koguo nĩ nyonete guoko kwa Ngai, ona rĩu nĩ nyonaga guoko kwa Ngai, na ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tondũ ona mahinda marĩa marokire gwĩciria ũhoro ũyũ, ndĩraikarĩte gwake mĩeri 3 ndĩ mũrwaru. Nĩma nĩma. Na akandwara thibitarĩ. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩkĩo ũraigua nĩ ngũcoka kwĩ ndagĩtarĩ ũcio, tondũ nĩonete kwĩna stage. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tondũ nĩ ndĩmwĩraga anyongerere matukũ na ndakahe ma Ezekieli, ahe matukũ ma kĩrathimo. Maingĩ maingĩ nĩ egũkũhe. Rĩu rĩ, he kaũndũ ndaiguaga gweta, ndiũĩ kana nĩkĩo rĩngĩ wanjokia na thutha rĩrĩ. Andũ moragia atĩrĩrĩ, Ngũgĩ wa Karanja rĩ, nĩ ta mũkathoreki, nĩ ta mũangirikana. Rĩu nĩ hĩndĩ ndanyita harĩa aingĩrĩire Catholic. Gathoreki nĩ Harĩa kũndũ- agũragĩrwo ndarama rĩu kũu mwarĩ Catholic? Aca, twarĩ CCI. No gathoreki nĩkuo mabatithĩirio ciana ici ciakwa 5. Nĩkuo mabatithĩirio, ona niĩ nĩkuo batithĩirio. Oh. Twacokire kuma kũu mũthee athi cia kĩroho. Okay. Bibilia githĩ ndĩkiugĩte mũndũ athiaga harĩa rũbaru rwake rũkĩrĩ. Nĩ, nĩguo. Rĩu koguo nĩkĩo twaimire, ndaimire kwa gathoreki ngĩthiĩ cia kĩroho. Na kari no nyende gũkuongerera wa mbere nĩ atĩ, niĩ ndarĩkia gũthoma secondary rĩ, college rĩ, nĩ ndethire attachment ingĩaga. So attachment yakwa rĩ, ndamĩonire kũndũ gwetagwo Radio Maria. Radio Maria is a Catholic station. Ngĩthiĩ kũu, ndathiĩ kũu rĩ, ngĩrwo ngĩka attachment ya mĩeri 6. Ndeka attachment ya mĩeri 6 makĩnjĩra atĩ tondũ rĩu nĩ marĩkia attachment ya mĩeri 6, ngĩrwo rĩu ũthure ũndũ ũmwe. Either, wĩrutĩre, ũrute, ũthiĩ na mbere na ũvolunteer, kana, ũcoke gĩcagi. Niĩ ngĩ choose gũ volunteer handũ ha gũcoka gũkũ gĩcagi, tondũ nĩwakĩmenya hĩndĩ ĩyo, you can remember hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ twaikaraga nyũmba ya ndoro gũkũ, na Amerika nĩ ĩna mbaũ nja. Nĩguo ndĩramwĩra yarĩ haha. Yarĩ haha ũguo, nyũmba ya ndoro. You can imagine kahari kuma atĩ Ngai akũhete ũgathiĩ ũgathoma college, ũgacoka ũgathiĩ attachment, wĩcirie atĩ nĩ ũgwĩcokia gũkũ gĩcagi. Ndũgĩcoka kĩmende. Ngiuga aca, ndigũcoka gũkirĩrĩria Mũrang'a. Ngĩ volunteer na nĩ wega kwĩra andũ, ngĩ volunteer mwaka wa mbere itekũrĩhwo. Ngĩ volunteer mwaka wa kerĩ, ngĩ volunteer mwaka wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, mĩaka 7 itekũrĩhwo ciringi oro na ĩmwe. Njetereire Ngai mũthenya ũmwe nĩ agoka andirikane, na ahote gũkorwo akĩnjenjia. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana, ndakinya mĩaka 7 nĩguo ndambĩrĩirie wĩra wa attachment. Ndambĩrĩirie, sorry, wĩra wa MC, ngĩambĩrĩria tu MC, tu Hĩndĩ ĩyo MC. nĩguo wainaga? Ĩni, hĩndĩ ĩyo ndaina rĩ, ndaina nĩguo ndaina rwĩmbo rwĩtagwo Hustler. You no- Mũndũ aragĩkorora hĩndĩ ĩyo rĩ. Ndũngĩtĩkia, ũngiuga nĩwe. Ndũngĩtĩkia nĩwe. Ngĩina rwĩmbo rũu rwĩtagwo Hustler hĩndĩ ĩyo, rĩu ngĩambia kumĩra wega. Ndaumĩra wega rĩ, rĩu nĩguo rĩu ndambĩrĩirie 2013, nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kwa MC, ngĩambia tũruta wĩra twa siasa. Ndaruta wĩra twa siasa rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai andeithirie rita rĩa mbere, tondũ gũkũ kwarĩ na gĩconoko kĩingĩ mũno, na nyũmba itũ yarĩ ya ndoro. Nĩguo Ngai ahotithirie gũita nyũmba ĩrĩa yarĩ ha-, nĩwarikana mami nyũmba ĩrĩa yarĩ harĩa. Ngĩgũithia nyũmba ya mami ya ndoro, rĩu tũgĩaka ĩno. Tũgĩaka nyũmba ya mabati, tũkĩmĩoya na mahiga, twamĩoya na mahiga, tũgĩkĩra mabati marĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twahotire gwaka nyũmba ĩno ĩho ũguo. Nyũmba ya ndoro ĩkiuma thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Rĩu ũgatoreki wakwa ndũkĩmenyekete nĩ tondũ wa gũikara Radio Maria Radio mĩaka Maria. ĩyo 7 rĩ, no tũrahoya mahoya mothe ũguo ũguo. Ona nĩ hinya mũno wiki ĩgĩthiĩ ĩtathiĩte mitha. Okay. Yes. He nĩ rũgano rũnene. Rĩu rĩ, hihi no ũtwĩre Ngũgĩ wa Karanja ũtwĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku ĩ ũrĩa wanakũrehera ruo mũnene mũno You know, we can mũnene walk mũno? tukiaragia Mm. Tuthie undu umwe wanakorwo undituhire muno muturire-ini wakwa Mm. na niguo ngwendaga umenye ri nĩ gĩkuũ kĩa my father. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wahutirie na njĩra nene mũno na kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũcio ũhutie mũno kahari nĩ rĩrĩ, my father arutaga wĩra wa ũtereba na akiruta wĩra wa ũtereba rĩ, niĩ no igua no niĩ mwana thĩinĩ wa family ĩno, atĩ niĩ no niĩ mwana wa thĩinĩ wa family ĩno ũthiĩte secondary, na you can imagine sacrifice ĩrĩa mũthuri ũyũ, mũthuri ũcio erutanagĩria. Niĩ nĩ ndeyĩragia atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ ngenda kuona njĩkĩre my father kaũndũ ga kũmũcokeria ngatho mũno, nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kĩo gĩake kwĩrutanĩria kũndwara secondary na kũndwara nginya college, tondũ nĩ ndirikanaga ona ndĩ college my father nĩ okaga kũu kũndora. Na rĩmwe akandũma gũkũ gĩcagi na kiugo nĩ twakinyĩte handũ agĩũka gũkua niĩ nĩ tũingĩranĩte nake mũno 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 na tũkagĩa ndũgũ nene mũno, ũndũ nginya twahũranagĩra thimũ nake ngamwĩra nĩ ngwendete nake akanjĩra nĩ ngwendete. Koguo akua wĩna mĩaka igana wĩ kũ Akua hĩndĩ ndĩ ĩyo? college hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩ, ona tondũ nĩigua nĩngenda gũgatuĩka mũtangathi rĩ, ndakorirwo ona tondũ ndirikanaga mũno my father mũthenya ũcio akuire rĩ, gwathire atĩa mami, tondũ we wakĩrĩ ho? Hĩndĩ ĩyo akuire oimĩte Mambatha wa gatano, akĩrara agĩũka, akĩrara agĩũka, agĩkinya Nairobi Juma, agĩkinya gũkũ thaa 11, akĩrara hĩndĩ ĩyo Juma na Kiumia. Rũcinĩ ngĩmwĩra reke tũhoe, tũkĩhoya, ngĩmwĩra, ngĩra Wanjikũ thiĩ ũruge ndubia nĩguo nĩ mbaũ ĩrĩa ĩ harĩa, na niĩ thiĩ ngakame, ndarĩ na ng'ombe ndakamaga igĩrĩ. Ngĩthiĩ ngĩkama ndĩ ng'ombe ya kerĩ nĩguo ndonire ahiũka arorete kĩoro, arorete kĩoro. Agĩikara ngĩonoria iria ũrĩa watwaraga agĩtwara. Ngĩũria Wanjikũ, Ng'ang'a arĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩaimĩte Busia, ngĩmũria tondũ Wanjikũ reraga Ng'ang'a kagũire kĩoro kamũthee nake akĩgũire kĩoro, tondũ nĩ mũthee warĩ na itherũ ũguo onaga ũyũ ena itherũ. Akĩnjigua akĩnjĩra ĩ niĩ ũyũ. Akĩcoka kuma hau agĩũka ahũmĩte ahũmĩte ahũmĩte. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona tondũ ũranjĩra ũnjĩraga rĩ, ndũgũthiĩ wĩra wambĩrĩrie gũthũkũma mbeca wĩ kĩhĩ na rĩu wĩ mũthuri itirĩ ciaigana, koguo nĩ thibitarĩ ngũgũtwara. Agĩcoka ũrĩrĩ kwarĩ tene haha harĩ mabebe marĩ na mbembe, ngĩũka ngĩtemanga ngĩra Ng'ang'a athiĩ atemangĩre ng'ombe. He kana ka mũngai gatigĩtwo gũkũ kena thikũ 8 karĩa karathomithio nĩ ũyũ. Ngĩmwĩra mwana ũyũ araire mũrwaru, ngĩgũtwara thibitarĩ tũgũthiĩ nake. Ngĩharĩria Wanjikũ akĩharĩria mwana nake mũthee agĩcoka toro. Ngĩcoka ngĩmwĩra uma ĩ tũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũkĩrwo kĩrĩa kĩũru. Akĩnjũria atĩrĩ, ũranjĩra thiĩ thibitarĩ ka ndagĩtarĩ makiumĩte kwao? Agĩcoka ngĩmwĩra kĩgĩcoke ngũhiũhĩrie ndubia ĩ nĩgetha gĩthũri kĩhingũke tondũ nĩ kũhũma hũmaga. Akĩnjĩra ĩhĩ, ndikũnyua maĩ, ngũnyua ndubia ĩrĩa Wanjikũ aruga. Ngĩcoka ngĩmwĩra uma ĩ nĩgetha tũgĩthiĩ twĩte nduthi ĩ twambatie thibitarĩ kũu mokagĩra kĩmĩnde. Akĩnjĩra ĩhĩ, ndigũthiĩ na nduthi, ngũthiĩ na ngari. Ngĩmwĩra ndĩna namba cia taxi. Ngĩoya na ngĩoya thimũ, Wanjikũ akĩoya thimũ, tũkĩhũrĩra mũndũ wa taxi agĩũka akĩmuoya. Nĩ rĩrĩa arimũ magomete rita rĩa mbere mwaka ũrĩa magomete biũ. Tũkĩambata twakinya bara ĩrĩa akiuga atĩrĩ, niĩ na tondũ mũrandwara thibitarĩ rĩ, niĩ ndirĩ handũ ndĩ mũrwa ndĩ mũrwaru. Rĩu makĩambĩrĩria gũthiĩ kũheana rũgano ũrĩa ma arimũ magome magomete. Twakinya Kĩmungu rĩ, ũcio watũkuire akĩnjũria atĩrĩrĩ, Wangũgĩ ũrenda tũmũtware kũ? Ngĩmwĩra tũrenda twambate Kĩmĩnde. Tũkĩthiĩ tũkĩingĩra Kĩmende, twakorire mũndũ ũmwe mbere akĩambĩrĩria gũthondekwo. Akĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ angĩragĩra ndawa cia cukari, akĩmwĩra atĩ niĩ ndagĩtarĩ ndũkahe ndawa iria ũheaga cia ũyũ. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ aheagwo na mũrimũ wa na mũrimũ wake. Nĩ athecirwo cindano na akĩheo ndawa. Rĩu aheo ndawa rĩ, harĩa ũguo rĩ, akĩra ndagĩtarĩ kĩũndũ kĩrĩa ngũkĩte nakĩo rĩ nĩ gĩaco nĩ gĩacoka. Akĩmũria Wacikũ, nĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa mũno na ũmũthĩ ngũhe gĩtanda kĩrĩa ũgakome? Akĩmwĩra ĩĩ. Agĩthiĩ akĩheo. Nake mwana rĩ, agĩkĩrwo gathimometa haha nĩgetha anyitĩre gatikae kũgũa. Akĩmwĩra, agĩcoka agĩũkĩra na igũrũ, akĩmwĩra niĩ ndagĩtarĩ rĩ, ndaigua ta ngũhindĩka ta ngũhindĩkana. Akĩmwĩra nguongerera Wacikũ gapirũ kangĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ kũgĩrwo gĩa kerĩ, akĩmwĩra ndagĩtarĩ ndigũkoma ĩ, reke njikarĩre gĩtanda ĩ. Tondũ ndaigua ta ngwĩka atĩa, ta ngũhindĩkana. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Wacikũ, mũndũ ũyũ nĩ arenda athiĩ ekĩrwo mĩrukĩ na ekĩrwo kahenihera karĩa kahuhagĩrwo nĩ andũ a racima. Mũikũ ngũkwandĩkĩra marũa mũthiĩ kinya kĩnja Kĩnjabi. Kĩnjabi. Ngĩandĩkĩrwo ngĩmwĩra wa macĩ rĩu na nĩ thaa inya rĩ, na Kĩnjabi nĩguo gũikara gũkoyanwo rĩ, tũgũikara mathaa maigana? Akĩnjĩra ngũkũhe kĩrĩa ngũkũhe rĩrĩ, marũa ma gũthiĩ ũingĩrĩte kaco kacoti. Tũgĩ gĩtanda o ũrĩa watũkuĩte ndakoretwo etwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ngĩmwĩra ũka haha wa Paũlũ ĩ, nĩ kũritũhi Kũritũhire. Kũritũhire tũmũinũkie. Rĩu tũthiĩ Kĩnjabi. Kĩnjabi. Na mwana ũyũ nyina wa matĩrĩ tũgũtwara tũkũtigĩra ũ? Ĩhĩ nĩ ngwĩtĩra Wanjikũ. Ngĩmwĩra namba yakwa nĩyo rĩ, no ya Wanjikũ ndũ Ndũrĩ. ndũrĩ. Mũthee oire amwĩrire na mũtwe namba ya Wanjikũ ĩkĩtana na kĩ Namba ĩmwe. Na ĩmwe. Akĩnjĩra ngĩrĩa jacket rĩu hĩndĩ ĩyo aikarĩte ũguo, rĩu ũrĩa gĩthũri areka atĩa? Oh, nĩ aremwo nĩ kũhuhia. Ĩĩ nĩ kũhuhia. Oh. Ngĩgĩra jacket, akĩoya thimũ akĩhihinya akĩra wa macĩ ĩno namba ya Wanji. Tũgĩikũrũka tũkĩgera gĩciĩngo, we nĩũĩ gĩciĩngo? Tũrorete na Naivasha. Tũgĩikũrũka gũkinya handũ he mũgĩko rĩ, akĩnjĩka ũguo. Akĩrigwo nĩ ũrĩa, niĩ ngĩrigwo nĩ ũrĩa areka atĩa? Areka. Aranjĩra. Acokire mũhuko ũyũ wanyu wa na thutha, akĩruta ciringi ngiri cigana? 8. Akĩnengera, ngĩikia mondo-inĩ. Tũgĩikũrũka o kacoti, tũkĩringaringa, tũkĩrwo rehe rĩrĩ kĩbandĩ gĩake, tũkĩneana marũa. Hĩ ũyũ rĩ, arenda gũtangĩrwo na ihe Naihenya. Na ihenya. Tũkĩreherwo, tũkĩrwo tuoe kakari karĩa gagũtwarire, nĩ wakona? Ĩĩ, karĩa gagũkua Mũthee mũrwaru. ndangĩakuirwo na kau, arĩ mũtungu. Tũkiuga no areheirwo gĩta Gĩtanda. Gatanda. Tũkĩreherwo gatanda. Anyitwo nĩ ndagĩtarĩ mwena ũrĩa ndũĩ nĩ ũrathiĩ nĩ ũndũ wa magũrũ. Ĩĩ. Na ithuĩ tũmũigĩrĩrie mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu ndereba twarĩ nake rĩ, akĩmwĩra wa mũrũ wa ng'ang'a uma ĩ, nĩgetha tũgũtonyie thibita. Thibitarĩ. Rĩu aikarĩte ũguo we nĩ arigwo nĩ ũrĩa egũkĩra nĩ tondũ nĩ areigua. Mũthuri ũrĩa agĩcoka ũguo akĩmũruta magũrũ akĩmũhanda. Akĩrũgama. Athũngũthire thabarĩ ici. Hĩndĩ ĩyo cati ĩhana maĩ. Maĩ matheri. Gũthithina kana? Gũthithina, gũthithina. Athũngũthire maica macio matatũ. Tũgĩcoka tũkĩmũigĩra gatanda-inĩ. Kũmũtonya ũguo nĩgetha aturũrĩrwo gĩtanda kĩrĩa andũ mekagĩrwo mĩrukĩ rĩ, akuire atakinyĩte haha. Atigĩtie hanini nĩgetha akue gĩtanda, Gĩtanda-inĩ. akinye gĩtanda-inĩ. Ũhoro ũgĩthirĩra ha? Hau. Rĩu batha marĩ na ũyũ rĩ, ũyũ nĩ amwĩrĩte mahoe baba wao nĩ atwarwo Kĩnjabi. Agĩcoka o ũyũ akĩhũrĩrwo akĩrwo mũthee nĩ ahurwo. Batha Ĩĩ ndarĩ mũciĩ. Ĩĩ batha akĩhũrĩra akĩnjũria nyina wa Karanja atĩ gwathiĩ atĩa, ngĩmwĩra ũguo batha werwo rĩ, ũguo nĩguo Kũhana. kũhana. Rĩu ũhoro rĩ, mũthee akuire na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu rĩ kahari rĩ, ũcio nĩ waigua. Ndaigua. Angĩkorwo hena ũndũ wanangũtha mũtũrĩre-inĩ wakwa mĩaka mĩingĩ mũno. Ona ingĩwĩciria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũturaga ngoro yakwa na ngaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno. Nĩ gĩkuũ kĩu kĩa mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha. Ahurũkĩte haha? Ĩno nĩyo yake, nĩno ya mami wao. Mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha rĩ, yani nĩ mũthuri ũndũ ũcio nĩ wananinga mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngaigua ta thĩ yothe yetũkire ĩmerie. Tondũ you can imagine the sacrifice ĩrĩa mũthuri ũyũ arutanirie atĩ nĩgetha nduĩke ũguo ahana ũguo. Atĩ na mũthenya ona ũmwe ndanyonire nĩgetha nduĩke mũtangathi. Ũndũ ũcio ũranjoire mĩaka makĩria ya 10 gũkorwo atĩ ngoro yakwa nĩ ĩkũhona. Hĩndĩ ĩrĩa ndeciragia ũhoro wake, ngoro yakwa ĩgaturwo mũno, ngoro yakwa ĩkainama mũno. Tondũ nĩ nyonaga, tondũ nĩ igua akũra ũguo abrupt, yani abrupt. Ndanaikara Ona thibitarĩ. ndanaikara, ndanarwara, Ona ndahutirio nĩ ndarĩ na ndagĩtarĩ wa kĩndũ, ndarĩ na mũndũ. thĩna oro ũmwe. You know, ũndũ ũcio niĩ nĩ waningire na igũtha iterĩgĩte kũringwo, ona ndirĩ ndaringwo ũndũ ta ũcio mũno. Na ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩwĩciragia mũno, no but with times, time heals. O ũrĩa ũthiaga ũkĩ-understandaga maũndũ ũguo. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa niĩ wananinga mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ gĩkuũ kĩa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ gĩkuũ gĩake nĩkĩo kĩananinga mũno, na nĩ ũndũ mũno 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 wanandura mũno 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 mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ona ũmũthĩ nĩ njiguaga ndĩna thirĩ mũno mũno wĩgiĩ we. Na ũngĩona nĩ process ĩno tũrambĩrĩria ya gwakĩra mathĩ, ngoro yakwa ndĩrĩ yahona biũ atĩ no hote kũmũrekereria nĩgetha athiĩ biũ. Rĩu intention ĩrĩa ndĩnayo kahari, nĩ mbĩrĩra ĩno nĩ tũkũmĩaka ũrĩa mbĩrĩra cikoragwo cigĩakwo. Ĩkorogerwo wega. Ĩkorogerwo wega, yarĩkia gũkorogerwo wega, mũthenya ũcio tũgakorwo tũgĩũka kũhingũra nyũmba, nĩ tũgoka na mahũa nĩgetha tũmũigĩrĩre na tũmwĩre ahurũke ũhoro. And some of the things ũkuona ngĩka kahari rĩ, ndĩreka ĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkenia mũthuri ũyũ nĩgetha ruo rũrĩa rũtũraga ngoro-inĩ yakwa atĩ nĩ akuire ona atonete, tondũ ndacokire ngĩthiĩ kwao wĩra-inĩ na ngĩigũrĩraga athuri arĩa angĩ. Nĩ ndĩ mwanake wakwa ũthomagĩra ũtangathi. He was very proud of me. But you You know, I can imagine ũmũthĩ ũkorwo nĩ anyonaga how proud he is. Agĩkenaga mũno. Mũndũ ũcio nĩ angĩkenaga mũno. So ũhoro wĩgiĩ gũkuĩrwo kahari, especially kwĩ mũndũ wendete mũno, nĩ igũtha rĩringaga mũndũ na njĩra nene mũno, na nĩ rĩaningire na njĩra iterĩgĩte kũringwo nayo, na ũcio nĩ ũndũ ũnduraga nginyagia mũthenya ũmũthĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ndanagerera mũritũ mũno thĩinĩ wa thĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na dada arokĩhurũka ũhoro, no nyende kũmenya hihi atĩ rĩrĩa ũramũririkana rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũririkana baba wanyu namo mũno? Wa mbere rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ndirikane my father nakĩo rĩ, mũthuri ũcio arĩ na kĩo kĩingĩ mũno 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 mũno. In fact, andũ arĩa ũndũ ũrĩa mũigua ũrĩa njaragia na ũrĩa thekaga rĩ, ũguo nĩguo my father akoragwo ahana mbere rĩ. Nĩ copycat yake. Ona gũtunguha gũkũ arĩ mũtungu. Arĩ mũtungu. Ĩĩ. Number two, ũndũ ũngĩtũma kĩo kĩu gĩake atĩ nĩ arerutanĩria nĩgetha tũikare wega, na arĩ mũndũ warĩ na thayũ mũingĩ mũno. Yani my father ti andũ arĩa rĩngĩ mendete haro, na mũndũ ũrĩa wendete haro hanini nĩ ũyũ. No mũthee nĩ andũ arĩa mendaga kũiguithania, kũgĩe na thayũ, nĩ marenda kũhorohia na kĩ. Ũndũ ũngĩ wangenagia nake mũno, gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno ndanathoma kĩgiĩ my father rĩ, nĩ wendo wao gatagatĩ kao na mami. My father nĩ andũ arĩa rĩrĩ, nĩ andũ arĩa ndũngĩahotire gũthakĩra mũtumia wake. Ũngĩathakire mũtumia wake, akwĩraga ũgũthiĩ gwakorwo na kũrĩa kĩanda na na kũrĩa kĩanda na kũrĩa ũguo, nĩgetha ũthiĩ ũhikanie na kũu, nĩgetha ũthiĩ ũgathage Ũmahe mũkanguo thayũ, na kũu. ũmahe Na thayũ. imagine hĩndĩ ĩyo wĩ secondary ũkĩrwo ũthiĩ ũhikanie. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩendete mami na njĩra nene mũno, tondũ kũigua andũ magĩtana sweetheart nĩ mũthee na mami, mũkaigua mahora igũ nĩ atĩa sweet ũguo, ndĩrakĩmenya gĩthũngũ mathĩ, ndamenya gĩthũngũ nĩ aretwo sweet na kĩ ũguo. Nĩ maikaraga mũtũrĩre ũcio na my father hingo ciothe angĩokire rĩ, nĩarehagĩra mami kĩheo ũyũ. Rĩngĩ nĩ ekũmũrehera tũ sausage, inyuĩ mũkonaga mami akiuma na thĩiniĩ agĩthagumagia, mũtiramenya nĩkĩ arathagumia. Rĩngĩ nĩ ekũreherwo kanyama ka ngũrwe, tũ gift ũguo, nĩwonaga mũthee nĩ ara gift nĩ ara gift mami na tũheo ngũrani ngũrani. Ningĩ rĩ, nĩ waikĩikaraga ũkaigua nĩ marahũranĩra thimũ maita o mũthenya o mũthenya, matiaga kũhũranĩra matha, mahũra thimũ maita maigana? Ona matano. Maita maigana ũna, wĩkũ, nĩ ũkĩrire, ũthire kũ kĩ ũguo. Nĩ ahotire kũnduta rĩrĩ, true love, wendo wa ma ũkoragwo ũhana atĩa. So nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ngũmũririkana, ndĩmũririkana ta mũndũ wĩna wendo, mũndũ wendete andũ, mũndũ wendete thayũ, mũndũ wendete the family, the family. In fact, kĩu nĩ kĩheo kĩmwe tu gĩtũmaga ona nyende family yakwa, mũtumia wakwa na family yakwa na ciana ciakwa, acio ndĩmendete na ngoro yakwa yothe kuma kũrĩ mũthuri ũyũ, in the honor of this man. See, he was a great man. That one I remember that. Kĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno, na nĩ wega ona ithuĩ tũragĩthiĩ kũhikania rĩ, nĩ wega tũmenye atĩ mũtumia nĩ agĩragĩrwo kaheo. Kaheo kau nĩ gateithagia mũno. Na ũndũ ũrĩa niĩ ndirĩ ndahota gũgĩkĩambĩrĩria, no rĩ ngũkĩambĩrĩria. Ĩĩ, kau no agĩrĩirwo ũbuate kau, no ko ndaigua ndũbuatĩte. Kaheo kau kanini, ona ũngĩhota ona gachocolate kau ka 200 kana 100 rĩ, nĩ mũndũ ũcio nĩ egũkena, nĩ akuona nĩ ũmwendete, tondũ arũme aingĩ maremagwo nĩ hau, akuona ndamũtwarĩra gakĩna akĩrĩ o hau. Na koguo nĩ kaũndũ kega mũno kau, na nĩ ndathoma kaũndũ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũgũkangĩte gũkũ thabarĩ cigana ũna, na kaingĩ rĩrĩa tũkaga tũkĩte nĩ ũndũ wa mwaka ũkĩrĩ haha. To tũthiĩ tũkawone. Koguo no tũthiĩ tuone tũkĩarangagia mangĩ You know, merĩ one matatũ. of the thing, kĩndũ kĩmwe na kĩratũma ona tiga gĩtũmĩte njake mwaka ũcio rĩ, I can imagine kwa mũthuri ũcio muoyo one nyũmba ĩrĩa yakĩtwo gwake. Nĩ twaitire nyũmba ya ndoro, nĩ twakire ya mabati, rĩu tũraka nyũmba ya ihiga. Na ihiga. You can imagine mũthuri ũcio ũrĩa angĩrĩ mũkenu. Agĩkena No mũno. bebi yake ndĩgũgĩkena. Ĩ, arĩ haha Nĩ- nĩ njuge ekũmũrũgamĩrĩra. Nĩ mũndũ wendete andũ, tondũ kinya ona arĩa mahikanĩtie, oka ageka bajeti banji agatũmwo iciria akagũre nguo, na ndacagũraga kana nĩ mũka wa mũriũ kana nũ, tũkagũrĩrwo ithuothe. He was a great man. Arĩ He mwega. was a very great man. Onake kĩrathimo atigĩirwo nĩ nyina nĩ kũmwĩka maũndũ mega, tondũ mũkũrũ aigire agĩtwo Karanja ndakanorio kĩũria nĩ mũndũ, nĩ andungatĩte kũiga Kũigana. ũyũ ũkomete haha, na akiuga agathikwo gwake mũgũnda. Oh. Rĩu ũtige akiuga ngĩrathimwo, tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ tũkone Kweli, mwako. kweli, kweli. Haya, nĩ tuoka haha rĩu nyũmba-inĩ. Rĩu tuoka mwako-inĩ. Ĩyo nĩguo mwaka ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Rĩu kĩrĩa ingĩenda kũmenya hihi rĩ, Nyũmba ĩno- nyũmba ĩno rĩ, ũrakĩire mamu wanyu, ngĩigua ũkiuga. Hihi nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie kũmwakĩra nyũmba, nawe ndirona ta wakĩte yaku? Wa mbere, o toguo ndakwĩra rĩ, tũkĩrerwo rĩ, twarerirwo nyũmba ya ndoro, na nyũmba ĩyo ya ndoro rĩ, nĩ ndahoya Ngai mũthenya ũmwe akandeithia ngahota gũita nyũmba ya ndoro, nĩgetha hote kweheria gĩconoko thĩinĩ wa family. Na ũngĩrora nginya maita maingĩ ona nyũmba ĩrĩa twakaga rĩ, twakaga tweherie iconoko kũrĩ families nyingĩ. Koguo hĩndĩ ĩno tiyo nyũmba ya mbere gwaka niĩ, ĩno nĩ nyũmba ya koguo rĩrĩa ndonire tũbeca rĩrĩa ndathiĩ ngĩona mĩrango nĩ yahingũkĩra rĩ, nĩguo ndahotire gwaka nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa thutha ya mabati, ngĩoya na mahiga, ndoya na mahiga rĩ na ngĩaka na mabati nĩgetha at least kanyũmba kanyũmba decent ũguo. Na nĩ tuokire na arata akwa na tũkĩhingũra mũciĩ ũyũ. Ndĩkĩikaranga rĩ, kĩmwe kĩarĩ kĩroto gĩakwa mũno rĩ, nĩ mũthenya ũmwe ngahota gwaka nyũmba ya ihiga gũkũ. Ngĩmenya nyũmba cia ihiga gĩcagi nĩ irĩ gĩtĩo Nĩ mũno, gĩcikoragwo mũno, nacio, mũno, na nĩ cionanagia andũ ta mehotete kaũndũ fulani. Koguo nĩ nderutanagĩria mũthenya ũmwe ngaigua ona niĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe nĩ ngaka gwitũ nyũmba ya ihiga. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ ngoretwo, nĩ ũndũ ndahoyaga mũno, nĩkĩ kĩmwe kĩarĩ kĩa iroto iria ndakoragwo ngĩhoya Ngai, na rĩkorwo mũthenya ũmwe Ngai nĩ ũkandeithia hote gwaka nyũmba ya ihiga gũkũ, nĩgetha gĩconoko gĩtuĩke gĩa kwehera na gwitũ ona gũkĩgĩe na nyũmba ya ihiga ta kwa andũ arĩa angĩ. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa twagĩakire nyũmba, my wife nĩ akoretwo akĩni challenge mũno. Niĩ ndĩrarĩ comfortable na kuona kanyũmba karĩa tũmwakĩte ka mabati, no my wife nĩ arĩikaraga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, we nĩwe wakanagĩra nyũmba, ona kwĩna andũ mwakire nyũmba cia ihiga, andũ mangĩthiĩ kwanyu rĩ, hihi mangĩona kũhana atĩa? Na niĩ ngatuĩka challenged mũno, ngona atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ nake rĩ, angĩkorwo mũriũ nĩwe ũrakanĩra na tondũ twanathiĩ nake kũhingũra nyũmba kũndũ ngũrani ngũrani, nĩwonaga rĩ, onake mũtumia nĩ ara-deserve onake gũikara maica mega, nĩgetha ngĩthiĩ gũtambia wendo ũcio kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ. Ũgakorwo wambĩtie kwanyu. You can imagine the society ĩrĩa tũrakorwo twĩ nayo. Kwĩna mũndũ ũngiuma na hau ige ĩhĩ, ũyũ wĩra wake no gwakanĩra akanagĩra, no ndangĩhota ona gwakĩra mamu wao kanyũmba ka ihiga. So I decided, ngiuga, tũkĩ decide na mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, ĩta njĩra ĩmwe ya kwenda kwamba gwetha kĩrathimo rĩ, nĩ tũgwaka mũciĩ ũyũ gũkũ, nĩgetha mũtumia ũyũ rĩ aikarage ta atumia arĩa angĩ, ngoro yake ĩiganagĩre, ngoro yake ĩkenage, na ndĩna karumu gakwa atĩ ona ingĩũka kũu nĩ ngũkoma kũu, ndigũbatara gũtinda ngĩteng'era. Koguo rĩ, and I want to let you some kũmenya ũguo nĩ kũringana na mũtũrĩre wakwa ũrĩa ngoragwo rĩ, niĩ ndiambaga kwĩciria mbere, niĩ nyambaga gwĩciria andũ arĩa angĩ nĩgetha maikare wega, nĩgetha nake Ngai andathime. Ta rĩu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ na mami nĩ mũira, na nĩ njũĩ mami nĩ egũkuonia rĩ, kahinda-inĩ gaka rĩ, tũraka mũciĩ ũyũ rĩ, kwĩna andũ atatũ ngũhe mũciĩ. My sister Wanjikũ rĩ, hena mũciĩ ngũmũhe harĩa, nyũmba ya rumu cigana, nyũmba ya rumu 4. Ĩyo ya mabati mami araikaraga, tũmũthondekere aikarage ho. Mami nake nĩ tũkũmũhe nyũmba ĩno aikarage harĩa. Ndĩna my brother nake ũngĩ, ndĩrakĩra nyũmba harĩa. And you know most of the people, they do not, matiĩtĩkagĩra gwakĩra brothers ciake. Ndĩmwakire nyũmba ya rumu 3 harĩa, ndĩmwakire kĩoro na bafu o ũrĩa tũheaga kũrĩa kũngĩ. Nĩ ndĩku. So nĩgetha rĩrĩ kwanyu rĩ gũtikagĩe na gĩconoko, nĩgetha andũ matikaige atĩ we Ngũgũ wa Karanja wĩra waku no kuonania ũrĩa ũngĩakanĩra na kũu nja, no kwanyu andũ nĩ kũnyarirĩka maranyarirĩka. Nĩ tondũ wa kwehereria gĩconoko kĩu rĩ, nĩkĩo kĩratũma ndĩrutanĩrie na gwetha kĩrathimo, nĩ tondũ rĩu rĩ, andũ aya rĩrĩa maikarĩte wega rĩ, ona niĩ ndĩna thayũ. Andũ aya rĩrĩa maikarĩte handũ hega rĩ, ona niĩ ngoro yakwa nĩ ĩhoreire. Na ningĩ rĩ, nĩ wega gũkĩgocithia rĩtwa rĩa Mwathani. Harĩa mũcukani angĩũkĩra rĩ, mũthingi atige kũingĩrĩra ho. Nĩguo nĩguo. Hihi no ũgĩtwĩre nyũmba ĩno rĩngĩ mũndũ ũrĩa aramĩona rĩa mbere, ende kũmenya nĩ Ĩigana ya rumu atĩa? cigana, mũthondekere maitũ atĩa na arĩkenaga atĩa thĩinĩ? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno is a bungalow. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Promito Limited nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwaka mũciĩ ũyũ. Nyũmba ĩno nĩ ya rumu 4, bedroom 4. Ĩna sitting room nene, nĩ njũĩ Kamau nĩ ekũmonia, ĩna sitting room, ĩna ka dining kega ga kisasa, na ĩna open kitchen. Ĩna master bedroom 2, na ĩna bedroom ici ingĩ cia kawaida nginya cioro nyũmba. Yani nĩ nyũmba standard atĩrĩrĩ, atĩ nĩ nyũmba ta iria wonaga taũni, atĩ mũndũ aikarĩte kũu mũciĩ. Wĩ thĩinĩ ndũrauma nja. Wĩ thĩinĩ ndũrabatara kuma nja, kĩoro no gũburaci kũu ũguo ũguo, no nĩ kũmũruta tũkũmũruta ũrĩa arĩikaraga mũciĩ ũyũ. Angĩkorwo atoĩ. Nĩ kũmũruta tũkũmũruta gũkũ, Angĩkorwo atoĩ. nĩ kũmũruta tũkũmũruta gũkũ ũrĩa arĩikaraga, nĩgetha at least rĩrĩ, aikare maica ma andũ arĩa angĩ. Ĩgũkorwo ĩna finishing njega mũno. Nyũmba ya rumu 4 ũngĩrora nĩ thondeke, nĩ gathakarĩtio wega, mabati ma kĩrĩu ũguo. Ona nyũmba ĩno, ndigwĩciria nĩ hakĩtwo ta ĩno itũra-inĩ rĩrĩ. We ũramĩona atĩa we mami we? Nĩũrona nyũmba ta ĩno Nĩguo gũkũ? ndĩrona. Tondũ angĩkorwo twamĩona tũgĩikũrũka kũrĩa rũgongo rĩ, Nĩmũramĩona? nĩyo tũrona igũrũ wa iria ingĩ rĩ, nyũmba ya kĩrorerwa nĩ thaka mũno. We nĩ ũkenetio nĩyo? Mũno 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 mũno. Ona ningĩ rĩ kĩrorerwo. Nĩ ma. Nawe kũrũria rĩ. Kakwa ndiarĩ mũthaka rĩa Sawa, ndarĩ. ĩ sawa. Ona rĩu ũrĩ o sawa. Nĩ angĩkorwo ndũĩ ũrainama rĩ. It's a very, very, na rĩu menye nĩkĩ ũndũ wĩra ũrĩa ndĩrarĩ naguo mũingĩ mũno gũkũ Kahari rĩ, nĩ gũcenjia structures cia gũkũ. Rĩu nĩ tũrabatara Tũrabatara gwaka kiugũ kĩa ng'ombe nĩgetha kiugũ kĩa ng'ombe gĩikare wega. No imagine ũgĩcagi ũrĩa wa biũ mũciĩ, nĩgetha mũciĩ ũikare ta ũraikara. Gũkũ gũtirĩ ngĩti, na nĩ njũĩ Kamau nĩ egũtuonia haha. Nĩ twambe twĩkĩre gũkũ, ti kwagĩa ngĩti kuma hĩndĩ ya Ndemi na Mathathi. Nĩ twĩkĩrĩte ngĩti, nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo, nĩ tũraka kiugũ kĩa ng'ombe harĩa. Nĩ twakĩte haha thutha, nĩ tũraka kĩoro. Gũkũ guothe nĩ kũratherio nĩgetha at least mũciĩ wĩige, nĩgetha mũtumia ũyũ aikare na mũciĩ wĩna gĩtĩ. Nĩ wĩra mũnene mũno mũno ũrarutwo gũkũ, na no igua harĩa kĩanda nĩ tũrakĩra my brother harĩa nĩgetha tũmũrute gũkũ athiĩ mũgũnda-inĩ wake, mami atigwo gũkũ akĩbarita gũkũ, na tũgũthondeka nja. Tũngĩgakinya kũhingũra nyũmba gũkũ rĩ, twĩna wĩra mũnene mũno tũkũruta gũkũ. Ah, nĩ wega ũguo. Twakena nĩ ndeto ĩyo. Na hihi rĩ, gũkinyagia hau ũkinyĩte rĩ, hihi nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũrĩ wamũkĩra kĩnene mũno mũtũrĩre-inĩ waku? Kĩheo kĩrĩa niĩ ndanamũkĩra kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtũũro wakwa, nĩ kĩheo kĩa mũtumia wakwa Beatrice Wangui Ngugi. That woman means everything to me. Yani mũtumia wakwa rĩ, mũtumia wakwa nĩ kĩheo hetwo kuma kũrĩ Ngai. Yani ombirwo matu-inĩ erĩtwo papa sĩrĩ ndamũtwarĩra Ngũgũ wa Karanja na ũhũthũ wake na ũritũ wake. Yani ũcio mũtumia, na ndaigua ũguo mami haha. She is very, ũcio rĩu nĩwe namba ĩmwe mũtũrĩre-inĩ wakwa. Hihi no twĩre nĩkĩ? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa rĩ, nĩ mũtumia wĩ ngoro njega mũno, and she is the most understanding woman ũngĩtũngana nake. We kari nĩ wonaga andũ makĩũria mũtumia wa Ngũgũ wa Karanja hana atĩa, arespondaga atĩa, especially hĩndĩ ona agĩka show-inĩ ici. Nĩ mũtumia very mature. Nĩ mũtumia wĩ mũgima, mũtumia ũtarakuania maũndũ, mũtumia twendanĩte wega, mũtumia tũrahota gũikara thĩ, tukahota gũcira maũndũ. Na ndakwĩra kĩndũ kĩmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ nĩgetha njake mũciĩ ũyũ rĩ, is a gift to her. Akoretwo akĩni push, ĩhĩ nĩ tũbatiĩ gwakĩra mathĩ. You can imagine, mũtumia ũcio handũ eciria tũgwĩka maũndũ mangĩ, Areciria, ndĩmwakĩre rĩ, areciria twambe twakĩre mami. Mami no menya most of the people, andũ meraga ĩhĩ nĩke twambe twĩyakĩre, nĩke twĩyakĩre. Na rĩu tau nĩyo nĩ ndĩrakĩra my brother, nĩyo nĩ ndĩrakĩra my sister. No handũ ha eke ũguo rĩ, we akona nĩ wega twambe tũcenjie mũciĩ nĩgetha tũtikanaconoke. Koguo kĩheo kĩrĩa Ngai anahe nĩ kĩheo kĩa mũtumia wakwa. Ngai agacoka agatuongerera twana twĩrĩ, Claire Blessings Wangui Ngugi na Olivia Grace ũrĩa kĩhinganda gwa kahinda-inĩ gaka. So angĩkorwo hena kĩndũ kĩngenagia mũhuro ũyũ wario, nĩ mũtumia wakwa. Na nĩ angenagia mũno, na kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wakĩo. Ũcio mũtumia nĩ wa Ngai, na arehirwo kũrĩ niĩ nĩ wa Ngai. She is the most, the beautiful gift kuma kũrĩ Ngai. Acoka Ngai akandeithia na kũhonokia, kũnjiguĩra tha. Ici ingĩ nĩ mau mangĩ nĩ mbasi cia irathimo cia Ngai. Ũngiuga atĩa hau we, tondũ Ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũcio? nĩũgĩcerangaga kũu rĩ, Niĩ nĩ no mũtumia njugire mwega? No njugire nyina wa Blessy nĩ mũtumia wĩ ngoro njega na mũtumia wendete andũ, nĩ tondũ ona mahinda maya nĩ ciana cia gũkũ nĩwe woire agĩtwara na kũu, na ndarĩ era Ngũgĩ ĩhĩ nĩ woete ciana cianyu ũkandehera, na nĩwe ũkoragwo mũno agĩcitungata. Nĩ njuge agĩcitungata, nĩ tondũ ona kana mũirĩtu ũcio nguga wa Mũngai nĩ oete mwa ciana cia Wanjikũ, nĩo matungataga na mũthuri ũyũ wake. Nĩ kũrĩ namba nyingĩ ingĩra ingiuga atĩ ndũgũtungata andũ a kwanyu, no nyina wa Mburecu aigananĩtie gũkũ na akaiganania kwao. Ndingiuga he handũ akoragwo ena kanyunju ahithĩte na kũu thĩiniĩ. Kanyunju. Nĩma Na ũrauga rĩrĩa tondũ- ndathiĩ andungataga ta nyina. Ona rĩngĩ nĩ kũndũithia ndũithagia, ĩ mamu, ĩ ona ndũngĩkwo ũũ we nawe. Ngamwĩra na niĩ ngamũcokeria, ngamwĩra ĩhĩ mũkũndĩra kinya ngekĩrwo irima. Nĩma mũtumia ũhana ũguo rĩ, ti aingĩ actually, tondũ tũiguaga kũingĩ gũkĩrwo mũtumia okaga ahikio rĩ agathũkia mũciĩ. Ti ũndũ arenda wa mamu wa mũthuri, arenda o maica mao kĩ no tondũ niĩ ndĩmũĩ, ti atĩ ũkũraria ũhoro wa mũndũ itoĩ rĩ. Aca. Nĩ njũĩ nĩ mũndũ mwega na Ngai amũrathime hingo ciothe. Nĩ ndaiguaga gweta ũhoro wa ũrĩa akoragwo etĩkĩrĩte, makorwo na ciana imwe cia gũkũ. Hihi Ngũgĩ no atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ateithagia mũciĩ ũyũ tiga gũkorwo rĩu, maũndũ ta maya ma gũkũrora rĩ, nĩ atĩa angĩkaga? Wa mbere ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, o toguo waiga, ina family Ngai nĩ arizaga mũndũ ũmwe nĩgetha atuĩke gĩtugĩ mũno gĩa family ĩyo. O toguo waiga, one of the responsibility iria ngoragwo ndĩ nacio kari, niĩ ngoragwo ndĩ na responsibilities nyingĩ mũno. Kwa mũhiano, no waigua rĩu nĩ njakĩre mathĩ, naigua sister yakwa ũrĩa mũkũrũ nake nĩ ndĩramwakĩra, na naigua hena brother yakwa ndĩramwakĩra. Haya, sister yakwa rĩ, nĩ arĩ ciana igĩrĩ. Hena ũmwe wĩ secondary boarding, niĩ nĩ ndĩmũthomithagia twĩna mũtumia wakwa. Nĩ arĩ mwana ũngĩ wĩ college, niĩ nĩ tũmũthomithagia na mũtumia wakwa. Brother ĩyo yakwa ndĩrakĩra harĩa, nĩ arĩ mwana wĩ kĩrĩa Wĩ kĩ Gĩthũngũri. Wĩ Gĩthũngũri Girls. Na niĩ ndĩramũthomithia. Na brother yakwa, ciana ici, ciana cia mũciĩ ũyũ ciothe rĩ, responsibility ya gũcithomithia, tondũ Ngai andeithia, mũndũ wĩka wega nĩ tũmũthomithagia. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ ciĩndi-inĩ ciakwa. Na angĩkorwo nĩ wega kwĩra mũndũ ũratũrera, angĩkorwo kwanyu Ngai nĩ amũrathimĩte kana nĩ wakorire kwanyu nĩ gũikarĩte wega, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho, tondũ tarĩu kwa mũhiano rĩ, ko gũkũ nĩ kũrakĩtwo nyũmba ta ĩno rĩ, ndingĩrambire gwaka ĩno, ingĩrambĩrĩirie gũthiĩ na mbere na ũtũro na mbere. No rĩu nona niĩ responsibility rĩu nĩ nyambie kũgucia arĩa ngĩmagucagia, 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 ngĩmagucagia. Rĩu nĩkĩo icio nĩcio responsibility iria cikoragwo ndĩ nacio, kĩndũ rĩu kĩrora mathĩ, kĩrĩa gĩothe ararĩa, kĩrĩa aranyua, na kũrora andũ acio nĩgetha makorwo nĩ maikara wega. Ĩyo nĩcio nĩ responsibility iria ngoragwo ndĩ nacio. Koguo ona wona rĩmwe no ona angĩ gwĩkwo, andũ arĩa me thutha wakwa nĩ aingĩ mũno. Tarĩu niĩ na to ciana ici ndĩrathomithia, kwĩna ciana ingĩ mũno njoete na gũkũ barabara. Andũ ta Mwash. Andũ ta Mwash, twathiĩ na kũu ũguo tũkona mũndũ ũcio nĩ arabatara gũthomithio na tũkamũthomithia. Niĩ nĩkĩo ngwĩrire niĩ nyambaga gwĩciria andũ arĩa angĩ nĩgetha mambie gũteithĩka. Nĩguo, nĩguo. Nĩ njuge nĩ akoragwo akĩruta wĩra mũritũ, tondũ ona mũrũ wa nyina wĩ kĩanda, wĩra wake wa thũka nĩ oyaga mwana, nĩ oyaga ciana ciake na agacirĩhĩra cukuru. Ĩĩ. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Ti andũ aingĩ maroraga andũ ao. Ona nĩ gwitũ nĩ first born, koguo nĩ ngeragia kũrora aya angĩ anini. Rĩngĩ wakora nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire hau, koguo ũngĩmatiga na thutha rĩ, na nĩ rĩngĩ ũkĩrathimĩtwo rĩ, nĩ gũkorwo ũtagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na Ngai nĩ No, but agĩkũrathimĩte. the good thing ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, na mami haha nĩ nguge haha nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu thaa ici rĩ, to be very sincere rĩ, nĩgetha mũndũ ahote kũruta mawĩra maya rĩ, ti mbeca mũndũ akoragwo enacio, no harĩa wonaga atĩrĩrĩ, atĩ no hote kũingĩrania waya haha na haha na haha ũguo nĩgetha mũciĩ kwehere gĩconoko, tondũ kwĩna andũ angĩ nao meciragia atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ areka ũũ nĩ tondũ ena ũtonga. Tau niĩ thaa ici ngĩkwĩra, to be very sincere, ngĩaria haha mbere ya kamera ĩno, account yakwa ĩ zero thaa ici, tondũ nĩigua responsibility iria ndĩ nacio nĩgetha gũtigĩra mũtumia ũyũ nĩ aikara wega. No igua ta rĩu thaa ici rĩ, nĩ ndĩrakĩra brother yakwa harĩa nĩgetha aikare wega, sister yakwa nĩ ndĩramũrora maũndũ, ciana ici nĩ ndĩracitwara thukuru. Na kamũcara karĩa tũkĩonaga rĩ, no kamũcara oro kanini kau nĩko ũrageria kũgayana nako. Nĩgetha at least wone atĩ family yanyu nĩ ikara wega, no hota kũmaruta thĩinĩ wa thĩna-inĩ. Rĩu no mone o no ma understand, maige atĩrĩrĩ, atĩ we ũreka ũguo nĩ tondũ wĩ Ena nacio. mbeca nyingĩ. That is wrong. Tũtika ũguo nĩ tondũ twĩ nacio, twĩka ũguo nĩ tondũ nĩ ũkwenda kweheria gĩconoko ũkona hena kawaya tu o ka responsibility, no kaũndũ gĩkĩrĩte thĩinĩ waku ga gũconokaga, tondũ ti andũ othe maconokaga. Ti By othe, the way, ti othe ũkaiga twarũgũra. atĩrĩ, ta reke njeherie gĩconoko o, thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ya. Rĩu rĩ, no hihi no ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya ta wa ũmũthĩ tondũ twĩ haha rĩ, na kamera nĩyo ĩno rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kwĩra mamu wanyu ũmũthĩ? Wa mbere, ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra mami nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ mami nĩ ndĩmwendete mũno, na nĩ oĩ ũguo, na nĩ oĩ atĩ maũndũ make mothe nĩ ndĩmarũmbũyagia na ũrĩa wothe ingĩhota. Number two, nĩ ngwenda amenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ bataraga mahoya maingĩ mũno nĩgetha kũruta mawĩra maya mothe tũraruta. Nĩ kwĩima kũnene mũno. Ta rĩu naigua niĩ thaa ici niĩ ona ndirĩ kĩea, na ndirĩ ona gwakwa, no mami rĩu nĩ gũikara maica mega, nĩ gũikara, niĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩreruta nĩgetha maikare maica mega. Koguo niĩ nĩ ndĩrabatara mahoya maingĩ mũno na kĩrathimo gĩake nĩ abatara kũhe nĩgetha hote kũruta mawĩra marĩa mangĩ mothe. No hena maũndũ mamwe matũmaga ndĩtie one of the achievements iria ngoragwo ndĩ nacio kahari. Wa mbere, ndahoya mũthenya ũmwe Ngai agatũteithia mũciĩ ũyũ gwitũ tũkagĩa ngari. Ĩyo nĩ achievement ĩmwe nene mũno. Kwamba ya mbere nĩ gũthoma, number two achievement yake nĩ kũgĩa ngari. No ndirikana ngari ĩrĩa yũkaga gũkũ nĩ ya betinarĩ. Koguo gũkorwo atĩ Ngai nĩ andeithĩtie ngagũra ngari ĩyo nĩ achievement nene mũno yakwa. Number two, nĩ ndahoyaga tu thĩinĩ wa family itũ gũgakorwo nĩ niĩ wa mbere ngeka ũhiki. Niĩ gũkũ thĩinĩ wa family nĩ niĩ njĩkĩte ũhiki. Niĩ thĩinĩ wa family ĩno gũkũ nĩ niĩ njakĩte nyũmba ya ihiga gũkũ gũtirĩ gwakwa nyũmba ya ihiga. Achievement icio cia kuona atĩ nĩ wa transform, ta rĩu thaa ici ũngĩra atĩ achievement ta ĩyo gĩthomo nĩ ndambũrĩkĩra atĩ ciana iria cigũka thutha rĩ, matikuiga atĩ matigũthoma, hena mũndũ wĩ mbere yao thomete. Wa kerĩ rĩ, matingiuga atĩ matigwaka nyũmba cia ihiga, kwĩna ingĩ Njake. cia ihiga marona hau mbere. Matingiuga atĩ matigwĩka ũhiki, kwĩna mũndũ ũngĩ wakĩte ũhiki hau ũguo. Matingiuga matikũgũra ngari, tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ ũragũra Ũragũrĩte ngari. ngari, ĩĩ. Achievement ĩyo ĩngĩ, Ngai akandeithia ngacoka nacio ciana icio ciothe iria ndĩrahota gũcokanĩrĩria rĩ, ngamacokanĩrĩria ngahota kũmatwara thukuru nĩgetha mathome, mahote gũteithia aciari ao. No nĩkĩ kĩratũma njage gwakĩra atĩ tũtiga okorwo nĩ sister yakwa Wanjikũ twage kũmwakĩra nyũmba ya ihiga, kana brother yakwa twage kũmwakĩra nyũmba ya ihiga, tondũ onake ena ciana, onake ciana ciake ciakũra nĩ igoka kũmwakĩra nyũmba Ya ihiga. ya ihiga nĩgetha mamũige wega. Ũyũ arakĩrwo nĩ tondũ nĩ mũriũ ũramwakĩra ũguo. So achievement ĩyo kuona atĩ nĩndambia kuona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũroneka TV-inĩ ona itũra rĩrĩ rĩothe, nĩ niĩ wa mbere gũkũ ũguo. Gũkũ itũra gũtirĩ mũndũ wanacokanĩrĩria andũ akamahe irio. Twĩrĩga gũcokanĩrĩria andũ magana matano. Twareha Dithemba. Na very soon tũkũmacokanĩrĩria tũmahe makondo. Very soon tũkũmacokanĩrĩria tũhote kũmateithĩrĩria, tũhote kũma improve mĩtũrĩre yao. Achievement icio nĩ itũmaga njĩre Ngai wĩ wa kũgocwo na wa gũtĩo, na nĩ itũmaga ngene. Koguo nĩ ngwĩra mami, ngoro yakwa nĩ ĩkenagio mũno nĩwe, na hoyagĩre. Na wona ngĩhinyagĩrĩrio ũkanjaragĩrĩria, ndũgetĩkagĩre gũthiaga mwena wakwa wa kũhinyĩrĩrio, tondũ nao aya nĩ marũraga mũno, athiaga mwena ũrĩa wa kũrũgama mwena ũrĩa akaiga tindĩka ũcio nĩwe wĩna mbia. Rĩrĩ tũraragia prophet na aciari, ona ũyũ no ũmwe wao. Akera angĩ. Akera aya angĩ atĩ ekera ũkera angĩ atĩ ũyũ nake ũyũ ũrehota atĩ ambai mũtigane nake, onake akĩambia agĩciria Ena ũhoro maũndũ wa mangĩ. Ambe gwĩciria ũhoro wa maũndũ make. So ũhoro ũcio nĩ ũkenagia ngoro yakwa mũno. No mami nĩ ũĩ nĩ atĩ niĩ ndimũrekagĩrĩria na nĩ ngĩrũgamaga nake na maũndũ make mothe mothe nĩ ngoragwo ngĩmacugurikĩra, ĩni. Ewe mwangu he kaũndũ hihi ũngĩmwĩra ũmũthĩ? Niĩ no ndĩmwĩrire Ngai amũikarie na amũrathimage, na rĩrĩa oimagara ũguo rĩ, akamũgitagĩra, akamwĩrigagĩra, na agatuĩka ndereba na agatuĩka kĩbara. Na nĩ anũmbũyagia nginya ona ndawa, na tarĩu nĩ agũraga cia hakuhĩ cia 4,000, na ngaigua ngenete tondũ gũkũ nĩ iragĩte ndawa, na rĩu nĩwe ũkaga nacio kuma kũu. Ona nĩ atũmaga mũndũ ũgwĩtwo Kamau okĩte akamwĩra arehe, kana mũndũ ũgwĩtwo Njogu, na ndawa icio niĩ nĩ nyonete nĩ indindĩkĩte wega, onake nĩ arona kuma hĩndĩ ĩyo ndawa icio Nĩ nĩ wega mwĩrĩ. indindĩkaga. Mĩeri ĩyo yothe ndaikarĩte gwake akĩrĩ kũrwara, ndarĩ mũrwaru, ĩĩ. Okay. Nĩ wega ũguo. Koguo hihi Ngũgĩ we rĩ, mũthenya ta ũmũthĩ ũngĩheo kanya wĩra ũcokerie mũndũ ũmwe ngatho rĩ, mũndũ ũrĩkũ ũcio ũmwe ũngĩcokeria ngatho? Wa mbere ingĩamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩ ngwenda ningĩ ona gũcokeria ngatho ona mami nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩtuĩka mũciari mwega, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mafans othe a Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Andũ aya nĩ andũ a bata mũno. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũrĩe, nĩ inyuĩ mũtũmaga tũnyue, na nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkinye haha. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Jimmy wa Kagoni. Jimmy Kagoni has contributed so much nĩgetha niĩ nduĩke kĩu nduĩkĩte ũguo. Andũ aingĩ mũno monaga tũkĩaria TV-inĩ. Mũthuri ũcio twarutanire nake kahari mĩaka mĩingĩ mũno. Tũkoretwo twĩ arata, arata tũgakũrania, tũgakũrania, tũkaima thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe tũgathiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Kagoni nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ ngwenda gũcokeria kambuni yake ngatho nĩ tondũ ona nĩ mokĩte magetĩkĩra gũtũ sponsor thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa mothe tũgacokia ngatho, na makahota kũruta wĩra ta ũyũ nĩgetha mũndũ arĩhage oro kahora oro kahora oro kahora oro kahora. Promito Limited nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu, na nĩ ngwenda o toguo ndiga mafansi makwa, tarĩu kwĩna mafansi makwa manjĩrĩire, tarĩu hena fan wakwa ũnjĩrĩte nyũmba ĩno yarĩka nĩ ekũhe curtain ciothe, etagwo Wangui Curtains na akoragwo kũrĩa mwena wa Thĩka. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho Wangui Curtains nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhe curtains icio ciothe. Hena fan wakwa ndikũmũgweta rĩtwa aranjĩrire nĩ ekũhe gĩtanda kĩa goro mũno Ndakĩonete. Kĩrĩa maitũ arĩkomagĩra Mbica-inĩ. Gũkũ ũguo. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ ona ũmũthĩ nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũngĩenda kũhe gathimiti, angĩkorwo nĩ ũkwenda ta ũguo responsibility ndĩ nacio, angĩkorwo nĩwona, angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ wĩra wakwa ũrĩa ndutaga, angĩkorwo nĩ ũkenagio tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ na kũu nja, ona mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ no tũmũhutie, ngiuga nĩ ũkwenda gũtũrathima, nĩ wahe kanya nĩ tũkũmahe namba nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũtũhe kĩndũ no ũtũhe gathimiti. Nĩ igua gũkũ tũracenjania, tũraka ngĩti, ndĩrakĩra sister yakwa, ndĩrakĩra ũguo, gũcenjania maũndũ macio mothe. Gũkũ guothe nĩ tũrathondeka ngĩti, nĩ mawĩra macio mothe matihotaga kũrutĩka nĩ Promito, mothe mamwe nĩ nĩ maingĩ, makwa. nĩ maingĩ, Mothe mothe nĩ makwa. Nĩ tũraka kiugũ kĩa ngũkũ gĩa kiũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũkũ guothe nĩ gwathakara na nĩgetha mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ ũkorwo wĩho. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Terrain Africa Properties Limited. Ũngĩrona Steve twĩ nake haha, Steve ũka haha. Steve nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ũmwe wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Nĩ ngwenda kũmaco tondũ we haha reke ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Terrain Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, makwendagĩria mĩgũnda. Yes, Mr. Steve. Yes, bwana Ngugi. No akĩona mathĩ. Ndona mamu. Ũũ ndakagwo wacũrũ. Ũũ nĩ kũrũria. Kũrũria kũrũria. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mwaki wa gwotera haraihu. Ũrakenagia nĩ ũrĩa ũmagia. Ũmagia mũno mũno. Nĩ twanake wona gathĩna kau ka gũtigwo nĩ mũciari. Na witũ nĩ agĩire na gathĩna. No angenagia Nĩ arũgamĩte ngang'ari. Ĩĩ. Yes. No mũrendia mĩgũnda? No tũrendia mĩgũnda kũrĩa Ten Africa. No ũmũthĩ ngũkiugĩte njũke ngũrehe. Ngĩgeithagio nani mam. Ngĩtapa kĩrathimo. Nyũmba wona ĩhana atĩa? Nyũmba nĩ thaka mũno. Nĩ ũtwarithĩtio wega nĩ Mr. Jimmy. O ũguo tugaga. Ũtarĩ na kamũgũnda no ndũgũkĩgĩa handũ. Nĩ Ten Africa twakũhe kamũgũnda. Nake Jimmy agwakĩra mũciĩ. Yes. Nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ mĩtigĩtie kũrĩa nĩgetha mwĩrori? Tũtigĩtie, by the way, broti inya. Ĩ, tũtigĩtie broti Twĩna kũrĩa broti inya Joska. kũrĩa Joska na nĩcio tũraciendia ũmũthĩ. Na ũmũthĩ kuma na andũ site visit kũu tũthiaga every day. Kũu tuma na site visit. Na ndaigua no ta mabu nĩ mabuka igĩrĩ na kanua. Rĩu twatigia broti igĩrĩ. Tuge mati twatigia igĩrĩ. Broti cia 40 by 80, broti ya gwaka mũciĩ. Kũu nĩ mũciĩ mĩtheri. Broti mũraciendia atĩa? Kũu broti imwe twendia 650 included. Na nĩ gated, nĩ twĩkĩrĩte gate, kwĩna neighbors. It's a good place. Nĩ ndĩrarecommend mũndũ wothe ũrenda mũciĩ wake wa gũikara, no ũthiĩ gwa terrain, wathiĩ gwa terrain nĩgetha wĩgĩre kĩa kĩu, na warĩkia kwĩgĩra kĩa kĩu ũguo nĩ gĩa 40 by 80, ũgĩe na mũciĩ na rĩu nĩ 650, twatigia cia igĩrĩ Twatigia igĩrĩ. Nĩgetha tĩtu icio ciume cio ciothe. Tĩtu ciume cio Koguo ciothe. nĩ ngwenda gũcokeria Terrain Africa ngatho nĩ tondũ ona gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa channel-inĩ ĩno, nĩgetha tũhote kũruta mawĩra macio na gũtũ sponsor nĩgetha tũhote kũhutia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũcio. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho na kahari no nĩ twamũrehe in front of the camera. Na nĩ ndaigua ĩtwarire kaũndũ kega. Although ena kaguoya kanini you. fulani ũguo rĩ. Ndigwĩciria keho. Ona niĩ ndikendete. We na kaguoya karaimĩra ũguo rĩ. No nĩ ageria mũno. Nĩ ageria mũno. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho kahani tondũ tũtindaga nake, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũkĩrutaga nake. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho na Kamau. Kamau wĩ harĩa ũguo. Nĩ tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. So we are so happy. Andũ othe nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho, mũndũ wothe ũtũĩ, ona kũrĩa ndutaga wĩra gwa Kameme nĩ no opportunity ngĩhetwo nĩ Ngai kũu ũguo. Nĩ opportunity. So nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa andũ acio. Tathiĩ na mbere na tabarĩra. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, kũrĩkĩrĩria rĩ, hihi nĩ ũkĩrĩ na achievement iria wakĩgwetanga, na ngũhopu ndũnatige mwena thutha, nĩ ũgĩkinyĩte nĩ wacigwetanga na wagĩtarĩria kũrĩa guothe ũgĩthiĩte. Hihi mũico wa ũhoro kana harĩa ũkaugĩra rĩu no ũritae ũhurũke rĩ, nĩ legacy ĩrĩkũ ũkenda gũtiga? Wa mbere rĩ, legacy ĩrĩa ingĩenda gũtiga tondũ no ndĩgagĩkua rĩ, gũtũra muoyo rĩ, rĩu arenda kũnjũria. Ugaga kũritaya. Wa mbere, legacy ĩrĩa ingĩenda gũtiga rĩ, niĩ na nĩ ngwenda Steve aigue haha na mamina, nĩ ngenda kũririkanagwo ta mũndũ warĩ mũiguanĩri tha, tondũ toguo waigua rĩ, waigua Steve na Steve nĩ atuĩka njaje, nĩ ndamũ challenge mũthenya ũmũthĩ. Nĩ wani challenge mũno. Atĩ ndĩrakĩra big challenge. Atĩ ndĩrakĩra brother yakwa na sister yakwa na mami na niĩ ndiakĩte. Na ndwakĩte. Na niĩ ndiakĩte gwakwa. Niĩ nĩ ngwenda gũkaririkanwo ta mũndũ ũteyendete. Na nĩkĩo ũigua ngĩra andũ aya no nginya tũtuĩke ehokeku na indo na kahari nĩwe we are very strict na mbeca iria tũheagwo cia gũthiĩ kũhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Niĩ nĩ ngenda kũririkanwo ta mũndũ warĩ mũiguanĩri tha, mũteithia wa mũthĩni, wa kũhutia ngoro cia andũ. Nona ũrĩa Tabitha wa kĩrĩkanĩro, nĩ ngenda kũririkanwo na njĩra ĩyo. Number 2, thĩinĩ wa family ĩno rĩ, nĩ ngaririkanagwo atĩ ndĩ ũmwe wahotire kũringa mĩkuru ĩtangĩaringirwo, tondũ waigua atĩrĩ, gũkũ gwitũ mũciĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ secondary. Niĩ nĩ niĩ thiĩte na ngathiĩ college na ndĩrathiĩ university. By the way, angĩkorwo mũtiũĩ, nĩ wega mũthiĩ mũmenye na mwandĩke. Congratulations. Number 2 rĩ, number 2, gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ weka ũhiki. We Niĩ nĩ niĩ wa nĩwĩkĩte. mbere gwĩka ũhiki. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagũra ngari. Wĩ wa Niĩ nĩ mbere. niĩ wa mbere kũgũra ngari. Gũtirĩ gũitwo mahiga. Gũtirĩ gũitwo mahiga, niĩ nĩ niĩ wa mbere gũita Na mahiga. gũtiarĩ ngĩti. Gũtiarĩ ngĩti, niĩ nĩ niĩ wa mbere gwĩkĩra ngĩti. Na ciana icio ciothe nĩwona nĩ ndĩramathomithia nĩgetha kũ improve mũtũrĩre wa family ĩno itũ, nĩgetha ndĩmahingũrĩre njĩra atĩ ona ũmũthĩ ũyũ, God forbid, ona ingĩhurũka, at least I have nĩ hotete gũtemera andũ njĩra kũndũ megũka moerere na mahote gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ngenda kũririkanwo ta mũndũ warĩ mũiguanĩri tha, mũndũ wateithagia andũ, na gũteithia andũ to gũteithia andũ ona gũkũ community ĩno ya gũkũ thĩ. Twarĩ gũkũ December na twarĩ nawe Steve. Ĩ, twarĩ gũkũ. Tũkĩhe andũ mĩtu itũra rĩrĩ makĩmenya nĩ kũrĩ Kĩrĩa andũ Ngai. na matatũ. Ĩ, makĩmenya andũ nĩ kũrĩ Ngai. Ingĩenda twĩke maũndũ maingĩ mũno nĩgetha tũhutie mĩtũrĩre ya andũ mũno. Ta rĩu project ĩmwe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, we Steve, nĩwonaga kũrĩa Mũrang'a kwĩ makondo. Ĩ, nĩ kũrĩ makondo maingĩ. Gũkũ itũra rĩ, nĩ tũkũmahe makondo nĩgetha mĩkondo ĩyo mahande, thutha wa mĩaka 3 Mũndũ gũkũ akorwo akĩgetha, mũndũ akĩgetha, akĩgetha. agakoragwo akĩendia makondo ma 20,000 kana 100,000 arĩmĩra mũkondo ũcio wake wega. Nĩngenda kũririkanwo ta mũndũ ũhotete gũtema njĩra ĩyo yothe, mũndũ ũcenjetie mĩtũrĩre ya andũ, mũndũ mwendi tha, mũndũ mũiguanĩri tha, mũndũ ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ mũno. I will be remembered for that. Na nĩ already nĩ ũcetete. Already nĩ cetete pace. Rĩu kĩrĩa nyũmba twĩ ya 41. Ĩ, nĩ twĩ ya 41. By the way, ĩno ya 42. Ya 42. Tũrĩ ya Msone yarĩ ya 41. Tũracoka tũrathiĩ na gũkũ Kandara. Wakĩra mũthuri ũrĩa. Na mũtumia. Ici ndigũgĩtara nĩ ya 40 43, ĩno nĩ ya 44, ĩno nĩ ya 45. 45 ya 46, ya 46 tũramĩambĩrĩria ya gwakĩra Mwangi. So you can imagine. Na niĩ ndĩrahoya Ngai mũno, nĩ ngũhoya mami ahoere mũno rĩu, tondũ ona niĩ ngĩakĩria andũ arĩa angĩ rĩ, ona niĩ ũkĩhoere na niĩ ngĩakĩre, ona niĩ ngĩgĩe handũ, na niĩ ngĩgĩe handũ hakwa. Ngai gũgĩtema njĩra. Gũtema. Nayo andũ controlled. Ti gũtangatangwo. Kũrĩa gũtarĩ njĩra rĩ, Ngai nĩ kuokaga. Kũrĩa angĩenjerwo marima nĩ thũ rĩ, Ngai agoka agĩthikathikaga. Na mũkĩreke kanyũmba gaka gakwa ndigakĩingĩre gatarĩ kĩndũ, ndigakĩingĩre kĩbege. O kaiyũre indo. Kaiyũre indo. Gaka gakũiyũra indo tu gaka. Naigua no areciria ũhoro wake, ndaragĩciria. Kaiyũre. Ona mahoya maku ndarĩ. Ndarĩ na ũhoro ũrathiĩ. Reke ngwĩre, ũyũ akagĩa indo kinya eragwo thengathengai. Thengathengai. Na imo Imoko. Imoko-inĩ make. Nĩ tondũ Ngai arathima wĩra wa moko make. Maitũ. Akarathima nyarĩrĩ-inĩ cia kĩ? Cia mũndũ. Ĩni. Nĩma. Ũhoro wa. Tũkĩte hau ũguo rauga kanyũmba nĩ ũkwenda kaihũre rĩ, hihi Ngũgĩ no akĩre mafans make rĩu haha mamũsupport rĩu, tondũ rĩrĩ nyũmba ĩrorete Kũingĩrwo. kũrĩkĩrĩra, na nĩ wega makĩmũsupport arĩa makĩmwendete. Mwĩrori wakwa, angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ nina, no wĩigue nĩ ũkwenda kũrũgama na niĩ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho. He ũndũ ũmwe Ngai anjĩrĩire na nĩ ngenaga mũno, Steve, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngambĩrĩria project yage kũmĩrĩkia. No nginya. No ũngĩrora tũtirĩ twakwama thĩinĩ wa project iria ciothe twĩkaga. Tũtirĩ twakwama. Oneno tũtigũkwama nĩ tondũ Ngai ena hinya. Angĩkorwo wĩ hau ũguo ũigue no wende kũhe gathimiti kamwe nĩgetha twake ngiti, angĩkorwo no wende kũhe gatĩ, angĩkorwo no wende kũhe gatangi, angĩkorwo no wende kũhe ga TV, angĩkorwo no wende kũhe o kĩrĩa gĩothe Ngai angĩkũiguithia nĩ ũkwenda, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũigua no ũrũgame hamwe na niĩ, namba ciakwa cia thimũ nĩ very open, iria ũngĩtũtũmĩra mbeca nacio, zero, rĩu ndiraheana namba ya project no ndiraheana Nĩ namba personal. yakwa. 0710 281552, 0710 281552. Na no hũthĩre na ũrĩa ĩrĩ ĩngĩ ya 0794380645. Ciothe nĩ ikũhota gũtũkinyĩra na tũrũgame project ĩno, mũtumia nake ũyũ tũmũthondekere gwake na tũrĩkie project icio tũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩria, nĩgetha mũciĩ ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩra o toguo tũkenagia andũ arĩa angĩ, ona mũtumia ũyũ nake akene na maica make matuĩke ma kwagĩrĩra na ngoro yake ĩtuĩke ya gũkena mũno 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 mũno. Na nĩ njũĩ ona Steve nĩ agakũrehera kĩndũ mũthenya No ũcio. nginya. Ona mwene ndĩgĩtiga kĩndũ. Wona ũrĩa gũkena rĩu, rĩu nĩ mwahotana rĩu. Nĩgũkĩrĩra. Rĩu Ndũkĩrĩra, ndũkĩrĩra. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda mũhotane. Acio na thimũ-inĩ kana ũguo. Ĩ ĩ ũguo. Tiga gũtũma i. Rĩu nĩ mwothe othe. Tĩwendete mbeca. Rĩu Tũrendete mbeca. atumia mendete mbeca mũno. Rĩu ti njukũ, this is my mom. Mami ũngĩ ona ũngĩenda ũigue nĩ arahaya, ũigue nĩ arahaya ũmwĩre ndũgĩke tũkiri tũtũ twĩrĩige. No kũhona. No kũhora kũhora. Mangenagia nĩ rĩrĩ. Tũrĩ angĩthiĩ gũrĩra kanyamũ igua. Njugĩra ona angĩkĩhia mwene anga nĩ otaga. Na nĩ ciake, kuo nĩ yake. No ngũra igua. Ona mwana athiĩ kwĩ Mwangi nĩ otharakagia mbia. Rora arabu rĩ, ũhoro wĩgiĩ atumia a gĩcagi na mami hano tiragĩconoka kuga ũguo eho rĩ. Mũtake Ona ũngĩmũre ona ũngĩmũrehera shopping wage gũtiga kĩndũ no wĩra hũrũ. Nĩguo, nĩguo, Na mũndũ akenagio nĩ kĩ? Ũrĩa wakenio nĩ kĩro? Gũtarĩ matunda. Ĩhĩ. Nĩ ma ona ũngĩka shopping ya ngiri Matunda matheri. 20, no nginya ũtige Tarĩu kĩndũ. ndithemba nginya gũtirĩ matunda matuagwo. Ĩĩ, Rĩu twarĩte ũngĩthiĩ mũno gũtua haha. kĩ? Hatirĩ. Ĩni. Hatirĩ kĩndũ. Ĩĩ. Yes, we are so happy. Thank you so much, asante. Ĩĩ, ngwĩciria rĩu tabarĩra itũ nĩ tũkũmĩrekereria hau ũguo rĩu. Na tũgũkiuga ũhoro nĩ ngiuga niĩ ngũ hostaga tabarĩra ĩtagwo Kahari Charles. Nĩ andũ magĩtũraga maiguaga he andũ manyonete njĩkĩte tabarĩra ya birthday, na nĩ hĩndĩ ndagĩcoka rĩa kerĩ, na niĩ ngĩhũraga mbica. Nĩ wega gũkĩendia hanini, ngĩhũraga mbica kana kuoya video. Tũkĩoyaga video gũkũ na Kamau. Ũngĩkorwo wĩna wĩra waku hau wa ũthoni, ũhiki, get together, kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩbatara, no ũnginyĩre. Ona niĩ no hena namba yakwa ya thimũ, 0702 368 797, na no ngorwo ngĩcokia ngatho. Koguo tabarĩra itũ, Steve, no kiuge ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Na niĩ njĩtagwo Steven Kamau kuma Terrain Africa, rũgamĩrĩire rũhonge rwa director, tũtenagia na Mr Simon, na mangĩenda gũkinyĩra Kũrĩa obici ya Terrain, kana no mũno tuga atwarĩrie CEO direct. Reke thome namba ya Namba ya CEO. CEO nĩ 0713 64 22 21. Twarĩrie CEO hau ũguo. Kũrĩa Josca tũtigĩtio tũburoti twĩrĩ. Gatũburoti tũu tuoe tũrĩkĩrĩrie. Na by grace ũrĩa tweranĩire nawe Ngũgĩ rĩ, tũtikaruga project ĩngĩ tũtarutĩte title. Rĩu ona tũngĩtũra mĩgũnda maguta atĩa, tũtarĩ tũra process title ici cia plot 12, tũtingĩrũga wega. Thank you so much, ah. Thank you. Koguo thabarĩ itũ twakinyia hau nginya Ndũkĩra hĩndĩ ĩngĩ. mũtumia ũyũ akĩhe kĩrathimo oro naniĩ, akĩndathime oro naniĩ. No ihoya tũkĩhinge tabarĩra. Na ũkĩndathime. Kĩrathima. Na ũrathime moko maya. Reke tũhoe. Thengiũ Mwathani, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho na mũhera Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ tũrirĩtie kuma rũcinĩ gwata ihinda rĩrĩ Ngai. Nĩ kũraha tũngĩraha ciama ciaku atĩ nĩ tũkuonete, twarikana kũrĩa ingĩ tũrakanire nao na matinakinyanĩra, no ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mbere ya maitho maku Baba, nĩ tha ciaku ikũringĩte na ũgatwaga gũtũririkana Jehova. Andũ aya nĩ moka na ngari ithondeketwo na moko ma andũ, ina mogwati na motino Ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene, na woka makunĩkĩte na thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩna hinya na ĩna ũhoti Ithe witũ mũthĩnjĩri. Ona nĩ megũcoka kumagara ihinda rĩrĩ Ithe witũ, na no megũthiĩ nacio Ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene. Mĩtego ĩrĩa mangĩkorwo mategeirwo nĩ mũcukani Ithe witũ rogwata kũmathikathikĩra Mũrungu. Nĩ wega Ithe witũ, rathima wĩra wa moko mao na ũkarathima nyarĩrĩ ciao mũthĩnjĩri mũnene. Ndũkanareke maimwo nĩ ũrĩa mũru thutha Ithe witũ Baba wa matu-inĩ, ũthiĩ ũmathiũrũrũkĩirie na thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩna hinya na ĩna ũhoti Ithe witũ. Nĩ wega nĩ waigire arĩa magakũhe Ithe witũ Baba wa matu-inĩ matarĩ kĩndũ metigĩirie Ithe witũ Jehova, nĩ ũkamaigua na nĩ ũkamathikĩrĩria Ithe witũ. Nĩ wega nĩ tuoka twĩnyihĩtie magũrũ-inĩ maku mũthĩnjĩri, tũkĩhera mehia na mahĩtia kũrekerwo nĩwe, nĩ twĩhagia na gũtarania na kwaria na gwĩka Ithe witũ. Coka gũtũrekera na gũtuonekera Ithe witũ Jehova, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ ehia Ithe witũ no tũgũtuire wa maheni mũthĩnjĩri. Nĩ ndamarathimithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ithe witũ, kona ciothe Ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene Mũrungu rĩra. Naguo wĩra ũrĩa marutaga Ithe witũ matongoragia Ithe witũ ũkamaima na mbere na thutha Ithe witũ mũthĩnjĩri wa kĩgongona. Ithe witũ ũngĩkaigua Baba wa matu-inĩ nĩ makinyĩte mena thayũ na mena riri Ngai. No ngoiga ngumo no ũgoci na gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku Jehova. Nĩ wega Ithe witũ nĩ ũkabangĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no ithuĩ tũtikũũĩ Ithe witũ mũthĩnjĩri. Ithuĩ nĩ kũgweta tũgwetaga nawe gũkinyanĩria nĩ gwaku Jehova. Nĩ wega nĩ ndarathimithia ciana ici Baba wa matu-inĩ na aciari ao Ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene. Ithe witũ marathimage makiumagara ũtukũ na mũthenya Ithe witũ tũtuĩkaga rũirigo rwao rwa kũmairigĩra. Nĩ ndagwĩta ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ rĩgũka Jehova, nĩ tondũ wĩ mwana nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩroneneha na rĩrokumio Ithe witũ. Ngwĩraga nĩwe mũthuri ũrĩa wakwa mũrũmu, ũrĩa njĩtaga akanjigua na akahingĩria Ithe witũ. Ndacũthĩrĩria maitho makwa na kũrĩ we Jehova, ngona ũtugi waku na ngona ũtana waku Ngai. Ngwĩrĩte Baba wa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ wambĩrĩirio ngakũria kĩambĩrĩria na gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro. Ũngĩkarĩkĩrĩra nĩ tũkoiga ngumo na ũgoci na gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩ gwa ciaku Jehova. Ngai rathimaga andũ aya ũtukũ na mũthenya Ithe witũ, kũrĩa mageraga ikĩro ciothe Ithe witũ. Ithe witũ makunĩkage Ithe witũ na thakame ya mũrũguo. Rathimaga wĩra wa moko mao, ũkarathima nyarĩrĩ na ũkarathima moko mao Ithe witũ. Nĩ tondũ ugaga Baba wa matu-inĩ ũrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, ona ũkarathima nyarĩrĩ ciake Ithe witũ mũthĩnjĩri. Twakũhana macio manyinyi na matũrĩa tũtanakũhana namo tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ waku na mũrũguo na Jesu mũkũri witũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Thank you. Happy International Women's Day. Ũmũthĩ nĩ mwarũgamĩrĩrwo nĩ madam ĩno. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ oyaga raini. Ũguo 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 rĩmwe nĩ ekaga tũũndũ akandakaria, no Ngai nĩ akĩmũteithagia. Nũ ũtehagia? Na no Ngai ũtehagia. Tũnegenanagia ĩ. Rĩmwe tũrehanaga igũrũ ĩ. Mũtigakĩrutanie haha video. Thank you so much, asante sana, tũgagũcokeria No Ngai ngatho cia mwanya ũtehagia. mũno. Nĩguo. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thaa itigire andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ, nĩ wega.